Jamore na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro hwainĩ. President Ruto ni atugite mutigaire Raila Odinga na ngoga ya gitio kia iguru ona thengi yake kuhuruka. Atongoria mabũrũri matiganite kunyitana na Kenya mambura-inĩ ma Mashujaa, na Kenya ni moritie thirikari igoithie garama ya muturire niguo matige kuhinyiririka. When I invited him to address our cabinet retreat, Baba reiterated the need to ensure, above all else, that Kenya remains a stable and a secure nation. Their fate is a reminder that colonial history is not just about enslavement, but also and above all about struggle, dignity, and justice too long delayed. Makiria muno machina pesa muko ni maragubuka muno ni kwagawira waga mahitaji na kiu kia ndo akururisa ni kiongererwo kiheagwo na ri 6,000 oria Raila igite hau kabere tondu koni Raila wacagurirwo kingiari kia 6,000. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro muthio wa Mashujaa. Ino nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ arahĩte mũtũrĩre wa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigaire Raila Odinga, akiuga ararĩ njamba ya bũrũri. Ruto ugite Raila ni areheanite na njira nene hari gutiganiria wendi wake kĩũmbe na agekirira kũrũmbũiya ũiguano na ũrũmwe wa bũrũri kuria amutugire na ngoga ya gĩtĩo kĩa igũrũ makĩria ona arĩkĩtie gũkua na kahurũkio. He reminded us that no disagreement is greater than our unity, no ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost, because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. That was the measure of the greatness of a man. Early this year, when I invited him to address our cabinet retreat, Baba reiterated the need to ensure, above all else, that Kenya remains a stable and a secure nation. He reminded us that we may hold lofty visions and great ambition, that we may dream big, daring dreams, but without a country and a stable political environment, they would remain mere wishes. Akiarĩria a Kenya kaunti ya Kitui hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, Ruto ningĩ nĩ akomithĩtie ateti a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩratongoragio nĩ Raila Odinga. He told us that an imperfect nation striving for perfection is far better than one that is consumed by chaos and anarchy. And he could readily point to countries in our region that were once stable but later descended into turmoil and disorder, and decades on they are yet to regain their stability. Their people still enduring untold suffering and loss. This is the critical lesson that those who criticized and faulted Baba for working with us to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. When some saw the opportunity to bring down their competitors, even if it meant bringing down the country, Baba chose the stability of Kenya. For Agwambo, the specter of a failed state was too grave to contemplate. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atarĩirie atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũyũ, kũrĩa ningĩ atũgĩrĩtie njamba iria ciahũranĩire wĩyathi, akiuga wĩheani wacio nĩguo wambire mũthingi wa ũkũria wa bũrũri. Oho no aririkanĩte Prime Minister wa tene mũtigaire Raila Odinga
akiuga eguthie na mbere na kuririkanwo ni muingi wa bururi uyu ta njamba. And even at this time, as we continue to mourn the departure of our former Prime Minister, one of the greatest Kenyans to ever walk on our soil, we remember many more, those who have gone before us, for selflessly protecting our sovereignty, defending our dignity, and emancipating the black person from colonial domination, for expanding our political rights and freedom, and expanding and perfecting our democracy. What remains is now to strengthen the foundations of our country, perfect the economic well-being of the people of our country, and as you lead us, Your Excellency, the future of Kenya looks certainly good because of the labor that those who came before us have put, and because of the labor that you continue to put, Your Excellency, and putting us together even as we take the vision of our forefathers forward. Ndomereri-inĩ yake gavana wa kaunti ya Kitui Dagitari Julius Malombe nake nĩ ũrĩtie thirikari nene kinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, Malombe augĩte tabarĩra icio ciagĩrĩirwo kũrugũrio kiumia gĩthiru no ikĩrũgamio nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ wa bũrũri ũyũ mũtigairĩ Raila Odinga. Oho gavana ũcio no atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mwako wa kĩharo kĩa Itokwe kũrĩa mambura ma Mashujaa mathaganĩirio. We believe, Your Excellency, you will be visiting us very soon as you had planned. We are going to put the projects which were proposed by the leadership in this county, that is members of parliament, as well as members of the county assembly. And I know it will not be good for me to go through all of them. Your Excellency, we acknowledge that you had initially planned to visit Kitui last week to launch several development projects across the country. This would have accorded the leadership of the people and the people of the county a valuable opportunity to meet and discuss some of the development priorities of our county with you. However, in light of the passing of the former Prime Minister, you called off all scheduled public engagement as a mark of respect to our departed hero, a gesture for which we commend you highly. President wa Senegal Bassirou Diomaye Faye nĩ anyitanĩire na thirikari hamwe na mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Mashujaa. Na akĩaria mambura-inĩ macio, Faye nĩ atũgĩrĩtie njamba iria ciahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ nginyagia cikĩingata mbarĩ ya Nyakeru. Augĩte wĩheani wa njamba icio ndwagĩrĩire kũriganĩra nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa cianyitire rĩa kũrehe wĩyathi ũrĩa ũrakũngũĩrwo makĩria ma mĩaka 62. Jomo Kenyatta, Achieng' Oneko, Bildad Kagia, Fred Kubai, Kangu Kurungwa, Paul Kay, and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans, countless arrests, torture, and massive internment. Their fate is a reminder that colonial history is not just about enslavement, but also and above all about struggle, dignity, and justice too long delayed. I would like to seize this opportunity to pay tribute to these worthy sons and daughters of Kenya and African whose memory must be etched out into our collective consciousness. I'd admire their courage and determination in the anti-colonial resistance. With their blood and sweat, they wrote a great page in the glorious history of liberation. Oho presidency ũcio nĩ aheanire ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Amolo Odinga ũrĩa ũrahurũkirio mũthenya wa ira kwa mũciĩ mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Habari za asubuhi. Before I begin, I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute
to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Nake Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique Maria Benvida Levi augĩte thirikari ya bũrũri ũcio na ĩgũthiĩ na mbere na kũmatia thiritũ ya mĩaka mĩingĩ na bũrũri wa Kenya. Oho Maria nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga akiuga ararĩ mũtongoria ũrekũranĩire ikĩro-inĩ itiganĩte akiuga Kenya na gĩtarũ kĩa Africa nĩciũrĩtwo nĩ mũtongoria njamba. I begin my remarks by conveying warm greetings and best wishes from His Excellency Daniel Francisco Chapo, President of the Republic of Mozambique, to all those present here today, and in particular to the friendly and brotherly people of Kenya. Today celebrate Mashujaa Day, the Day of Heroes. Manifestamos os nossos mais sentidos de Sua Excelência Raila Odinga. We extend our deepest condolences and heartfelt sympathy to the people and government of Kenya and to the bereaved family on the passing of the late Right Honorable Raila Odinga. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa, aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmorĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbiri maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ magomeire a Kenya, makĩũria atongoria mekĩrĩre kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri nĩguo a Kenya matige kũnyamarĩka. Muthenya ũmũthĩ bũrũri ũgĩkũngũĩra muthenya wa Mashujaa ndĩkinyĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua itũra-inĩ rĩa Tumaini na aikari maratarĩria to gwĩtagwo atĩa. Gĩtagwo wa kũgua. Thigũkũ ĩno ũramĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ndamĩkũngũĩra na gũtuĩka twĩna thayũ tondũ tũreheirwo thigũkũ ĩno gũkũ gwitũ nĩ thirikari itũ. Tũraigua tũkenete mũno. Mũtũrĩre ũragũtwara atĩa? Mũtũrĩre ũratũtwara wega tondũ bũrũri nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno gũkũ gwitũ Tumaini. Nĩ tondũ maciaro ma irio ti njega mũno, no tũrĩa thirikari ĩgerie mũno gũtũthondekera maũndũ tondũ bũrũri nĩ mũnyitanu mũno. Rĩu nĩ tũrehoya thirikari ĩtũteithie mũno. Ndĩrĩ ona mũikari ũngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua wĩtagwo atĩa? Niĩ ngĩtagwo Peter Mũgece kuma Tumaini. Thigũkũ ũramĩoya na njĩra ĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Thigũkũ ĩno ya kawaida tondũ nĩ ya Mashujaa no makĩria mũno Mashujaa na matirĩ na mbeca mũhuko nĩ marathumbũka mũno nĩ kwaga wĩra, kwaga mahitaji, nĩ andũ maikara matarĩ na mbeca mũhuko. Ũndũ mangĩcethekera gũcerekera nĩ kila mũciĩ itũ, ciana citũ, mona gĩa kũrĩa, mona maũndũ mega, rĩu mbeca mũhuko gũtirĩ. Igũrũ ũteti na ũtongoria nĩgetha mwamũkĩre ũtungata ũraiyũkia atĩa mũthenya wa Mashujaa? Ũtongoria naguo nĩ ũhoro wa atongoria nao no kuga maugaga no matakimitha ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria mũno kwĩra mokaga hĩndĩ ya kura. Kau maroka nĩ ũndũ wa gũtũhoya kura no mahitaji ũngĩthiĩ ũrore macinani nĩ kũũru mũno karema. Mabarabara mathondeke, nĩ twenda maĩ ma kũnyua, atumia mathiaga kũnyua maĩ na ng'ombe na kũrĩa gĩkĩri ũndũ. Rĩu tũngĩheo maĩ macio na atongoria aitũ matũhe maĩ matwakĩre mabarabara mega na mathoko mega, andũ acio no maikare makenete mũno makĩria. Ona no tũkũre na twĩkĩre mbeca mũhuko. Yes. Na bũrũri ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa a Kenya nĩ mahoete thirikari ĩkĩrĩre mathĩna marĩa makoretwo magomeire bũrũri ũyũ. Na ikĩria ka Wangware gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩgacĩrithie motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA na oho ĩgũithie magoti maingĩ marĩa macũngĩrĩire ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratarĩria, thirikari ningĩ nayo yũrĩtio yongerere kĩgĩna kĩrĩa andũ akũrũ mamũkagĩra. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi mwaka wa 1963, Akenya marauga ũkũngũĩri wa Mashujaa ma hĩndĩ ĩyo mena ũtiganu makĩringithanio na ihinda rĩrĩ. Marauga thogora wa mũtũrĩre na mũrigo ũrĩa ũmagomeire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũgarũrũku ũkũngũĩri-inĩ wa ihinda rĩrĩ. Rĩu Mashujaa ya tene yarĩ njega tondũ nĩ kwarĩ na mbeca, biacara ciarĩ njega na mũthenya ũcio nĩtwakoragwo twĩharĩrĩirie mũno ũrĩa tũkwendia. No ihinda rĩrĩ biacara nĩ yacokire thĩ, ciumire thĩ mũno. Tene twaunganaga kwĩ Mashujaa Day tugacokanĩrĩra, tugathiĩ tugekĩra karanji handũ tukarĩanĩra, gũtiamataga nũ kũrĩha ranji ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩarutagĩra akauga ũmũthĩ mũtigethe gĩa kũrĩa, nĩ ngũruta tũrĩanĩre hamwe. No ihinda rĩrĩ nĩ hinya mũno kuona mũndũ nginya agĩgwĩtĩra karanji tondũ ũrĩa ũcio nĩ waikarire. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa andũ akũrũ mamũkagĩra, makiuga kĩgĩna kĩrĩa maheagwo gĩtirĩigana kũhingia mabataro mao ma oro mũthenya. Kĩgĩna
kiu kia andu akuru rica ni kiongererwo kiheagwo na ri 6,000 uria Raila igite hau kabere tondu koni Raila wacagurirwo kingiari kia 6,000 ucio cingiahotire kuigana ndai cirigire ona akuru ingi matetaga muno maiga icio ni mbeca nini. Oho no maroria thirikari kugacirithia motungata ma urigitani kugerera SHA kuona andu aingi no marathie na mbere na gutangika riria maretha urigitani. Thirikari njoni macaria ingiuga oro wa thibitari ororo muno tondu ona akuru ni maratira micii magite urigiti ona magite dawa ona to dawa nginya ona mbeca cia guthii thibitari icio wakora gutire ndungiona mbeca cia kuriha ngari gutware thibitari uguo tungihoya motungata maroro muno. Na niguo gutigirira bururi ni wathondeka mieke ya mawira guku bururi-ini kuri mbeu njithi mathing'iririe thirikari kurwa na ungumania na kuhukia kaimana kuri honge iria ikuruhanagio naguo niguo kugacirithia utongo wa bururi na gutwarithia uthii wa na mbere. Kupunguza ufisadi pesa itateremka kwa mwananchi wa kawaida na kazi zitapatikana. Kuna thogora wa iguru wa muturire uthiete na mbere na kuhatiriria Mukenya maroria thirikari kwambikira mitaratara ya kuhukia kaimana mathina maya niguo kwaura Mukenya murigo uria umagomeire. Ngiribotera mucii wa Utugi Notana Inoro FM ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Jeff Muga wa Waithira Inoro shesheni hakuhe nawe. Kaunti ya Nyandarua ni moya kaunti iria ciarutire aroiriri aingi a wiathi wa bururi indi aingi ao ni mareketie gukua na aria mari muoyo maikaraga miturire yokia munene na ona thengia thirikari kwiranira maita maingi ati ni igutangikira mathina mau aria mahuraniire wiathi ciraniro nyingi iria manerirwo itigana kuhinga. Mwandikito Simon Igure ni atuharire riboti ya mwanya egie mau. Yake madhitwa mbataga kere manyare o wiki Dwetirie hinya na umireru. Mwena wa Gitiri Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua turagomana na kihiko wa Kibue na wa Hinya Gakinyi aria ni amwe a arũĩrĩri a wĩyathi aria mari muoyo na ngoro-ini ciao mari na ruo ruingi ni gukorwo thengia ya thirikari kwiranira gutangikira mau matigana kuririkanwo na riu. Andu aitu mathiete magikuaga na thirikari ndiaturorire wega. Aya angi nio muroiga guku ni maranyua njohi nio marekona tondu maundu macio matiarutirwo. Matareirie uria muturire wao ukoretwo na moritũ na riu makenda thirikari kugia na mubango wa kumathaitira. No njurie karitu ituririkane twina ciana riu twakiuga atiriri angikorwo ciana iria iranyarirekera guku na atimia ndigwa marorwo aingi ao matienjagwo njuĩrĩ haha magitariria gĩtũmi gĩa kwaga kũmĩenja. Niĩ njuĩrĩ yo kuma nda maitũ ndirĩndenjwo nĩ ũndũ ndĩ mũruti wa magongona no mũthĩ ndatiga. Ona gutuika gavana wa kere wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia ni anyitire itemi inene kumateithia augite thirikari ni ibatie gukura na wira munene uria marutire gukura bururi uyu moko-ini ma mukoroni. Kwi matura matari migunda na kwi mena mathina maingi ciana cia itura micii itari mawira ko thirikari ya gutiwa kwandikanwo ciana ciao mahe recognition tondu kwi matura icagi na magire migunda makuriaga yaganirwo iki ni kindu kingienda kurorwo muno. Mutamburuko wa irima cia Nyandarua na ngurunga iria cire kuo ni ciateithĩrĩirie mau na njĩra nene hĩndĩ ya mbara ona gutuika mibango ya gucitua igucĩrĩrio cia ugendi ndĩrĩ yakinyanĩra wega thengia ya gũthiũrũrũkĩrio nĩ irurumo cia maĩ cirĩ na riri munene. Hare wa njohi ni hari andu hakitwo kundu kwari ngurunga twathiega twinamĩrĩire twehithaga ni undu wa mau na bomu. Oho arũĩrĩri acio a wĩyathi ni morĩtie thirikari kũhĩka gũkinyanĩria tabarĩra ya gũthondeka igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe nĩguo rĩtuĩke nyũmba ya kĩririkano kĩa ũrũĩrĩri wa wĩyathi ta ũrĩa gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha erega gũthingata thirikari nene. Twetaka tuweke museum waweze kutembea hapa ili waone ni zipi zinaweza chukuliwa tena zirudi katika mikono ya umma, hata kama itakuwa ni kununua shamba mahali ziko, ili tuweze kuhifadhi historia hii. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua.
Shua. Round 1. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Shua. Kwendeka, guteka, na gucanjamura. O kuria wathie. Shua. Uria muti urathie, ukurite urorete na iguru. Niguo muri wa itimu, no guthiaga, wikurukite, urorete na thi. Neumeri ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wa Irimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Yumagaridi juguna na karibu maigi. Kadathima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yako. Halo nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial.
Hello. Hello, jitagwo Kifana ndirakuhurira kuma gwa Safaricom. Ndirona ni ukoretwo wi customer witu mwega wa M-Pesa na ndirona balance yaku ya M-Pesa ijega fiu. Riu ndirenda uhe pin yaku niguo tugutumire mbeca citakiheo M-Pesa ine yaku. Riu atigia kunjitia cabi cia nyumba na thaburia itiguo. Tiguo, no pin ndirenda. Nie ndire mukigu. Safaricom maugire ndukana neane pin yaku. Tiga maheni we. Hingo ciothe wiyuragie nĩ makana nĩ maheni ndũkeingĩrie gĩterenge-inĩ kĩa mĩkora. Safaricom matihũragĩra andũ thimũ kũmetia pini ciao ona kana kĩbandĩ kĩao kĩa bũrũri. Ririkana atĩ Safaricom mahũragĩra mũndũ kũgerera namba yao ya mũmwe nĩyo 0722000000. Wahũrĩrwo thimũ ta wĩyũrie nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. Angĩkorwo nĩ mũkora tũma SMS na namba yake kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Abai Kenya, abai Andwaito, abai Tunde, Netodane. PPMC Production. Kenya yangu, jukumu langu, mimi ni shujaa, mimi mzalendo, nchi yangu. Shujaa, mimi mzalendo. Kenya yangu, jukumu langu. Mimi ni shujaa, mimi mzalendo. Jukumu langu.
rwitagwo Kenya yakwa rwina kiheri kia inia kuma gugu kirima-ini kurutia mundu gwitwo Shiro wa GP Lois Kim mundu gwitwo Ben Githae Phyllis Mbuthia mundu gwitwo Josephat Masharia Grace Mwai Edith Wairimu and many more. Jukumu langu Leo karibu sana tushosho twe hamwe mudhanyo mwega wa mashujaa wenu wetu leta shujaa. Jukumu langu mimi ni shujaa, mimi mzalendo. Wenu wetu leta shujaa wa haini mwega, wenu we shujaa wa tafalile asho ashoa anedo agitumiki uri turagukungwira na tugagukenerera muno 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 riu tukirika gusho ashoa twe hamwe 2299 Inoro KE Juguna Irimo official na mundu gwitoka rwimbo ne gatagate ga kuria gutukinyira tuigue wega muno tukirika gushwashwa tuli hamwe Daika 33 na irikitie gutineka thutha thaa 10 cia hwaini muthenya mwega wa mashujaa ni twacokereria ro ringi kiumia kieru oguo tukigwathagiriria mwathani ni gutunengera mweke wa gushwashwa tuli hamwe nawe. Leo karibu sana. Ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. Oh, hello. Koro. Koromia. Ndukajelo ariganirwo. Ariganirwo mituki. Uga berber. Bwana, berber. Na ngomera. Mabera kabisa. Mabera inya. Kaudu amenya bera inya. Bwana. Nyingi nga. Nga nyingi. Mimi mzale. Uga nyinga. Juguna. Nyinga Juguna. Njitagwo Juguna. Nyingi nga. Nyinga Njuguna. Good. Wa kutoka mulima. Unajuge no dalili hau. Ati kuria nyumite. No ngiuga mulima. Kwa gutire matiriritu riu. Ugiuga mulima mareciria ni ngima. No riu nigetha wonekane biu wa kuria thiini mundu ugaga atiriri alingalinga. Alingalinga. Hakuna maneno mingi umetulia. One huu. Nikiu no tiritwa rimwe. Abana. Alingalinga. Ni aling alinga. Oh, alinga. Niko fiti, makuna maneno mingi. Bwana. Mambo imetulia. Mambo imetulia. Otherwise weekend ya kudai. Niko sawa na shukuru. Weekend ya kwadiga na kura ihate aspase. Niguo. Irahanirwo weekend iria ingi. Okay. Ni tondu tiga muthenya wa irari. Jumamothi ndiakire guku. Iwe ni wokire. Niguo. Friday ndiakire kuo. Hari mawira maria matari mathiguko maingiri. Umwe wamo ni utangathi. Utangathire. Ndore mathiguko maingi. Station ciothe ri. Utire station ihingagwo hindi ya holiday. No. Kama police station, radio station, bus station, railway station. Ukoragwo igithii icio ciothe. Kindu giothe igwa gikirikia na station ire. Iu getihingagwo. Oh, is it? Ngira ni ndirabatire mathiko. Turaikara muno kuria gwitagwo Nyingema. Ni ndirabatire. Ni ndirabatire Bondo. Uria Bondo. Opode farm. Ndiaingirite kuo mbere yo. No riu ni ndiragithirio kuo. Okay. No na gutuika ndirari kuraihu. Nyahota gukinya haria ndayacine haria mbere. Ndirageririe kwaria na andu acio ndiramera riu ni ngoretwo DMC wa baba na gugukirima. Ni nie tugithia nake akijira riu ri tungiambatia aratake othe ri. Riu reke tuge ona hau ri. Urio ndayacine tondu andu ayo othe ni arata. Okay. Ndirakiuga hatikiri problem. No, for sure. Turagikara au turacemania na mithere twagithoma nayo. Riu ndiraisho handirokaira. Okaira muthenya. Okay. So ni twagithire na turakihurukia baba. One hu. Na tutina dinagitiga kuri guthinje. Ndiwe magugithinja ri. Ndiwe riria maguthinja. Tondu kuri ng'ombe irokire nyingi muno. Ndiwe kana wacionire. Ng'ombe ni iraheanirwo muthuri. Tiga no imwe rateti andu. Teti andu ni atia. Iria yaheanirwo ni ojienda ri. Gite. Andu marauga ndirari na riri ta icio ingĩ. Ng'ombe ona ĩngĩnora no ĩkoma rũrua-inĩ rĩ.
Nioneka ateta ina riri. Acha. Yori. Iyo ndiranorete na ndirakomete ruruaini. Nirathondekete guku ciero ri. Nirathondekete kaundu gatukangaga. Igathondeka mahiga manene. Turia turure. Nyikanero na ng'ombe. Elija mutingo eruruaini. Wewe gethondeka tumahiga twana Diamond. Ithondeka mutingo wina rurua ruhana matata. Igathondeka shape ga itata. Mutingo yogethi. No suhaga. No ng'ombe thiaga una yenye. Hiyo mutingo yenya. Ucio thiaga. No nawe ugigukinyira. Ndio ndo ng'ombe gucaguraga na mutingo yogikama. Ule macuiri. Riu ndio wa mahiga. Igugutha riu ngigi. Mukene ni uragutha. Na yoka mihura ikothi. Riu yakera riteo. Ni irathondekete matata tu mutingo-ini. Araizi ngigi ciothe irari sawa. Na andu ni maheana ng'ombe ni. Wajatairia ruru rwa mbere ruria ruokire na Natembea ri. Rwakuma kuria Baluya. Rwakuma kuria Luya nani. You see Luyas and Luos ri. Mari relationship kuhiriirie muno. One by virtue ya gukorwo ate ne mahakaine. Ni mahakaine. Ni neighbors yo hau. And two ono ngirora Kakamega ri. Haha guikuruka ugu kuma mwena uria wa kundu gugwitwo Eregi. Uke Chamahoho. Uke guku kianda giki kia riri. Actually magayanitio ni riri ni kirima kiria nona the crying stones au uguo the crying stones riu ku akiri kwao na manyitanite ona ni maigiranite muno. That is right. Actually na nikio metanaga mashemeji to ni mendanagiria ahiki muno. True. So ni mari a very close relationship. True. Ni mahakaine ni mandugu ni andu mahakaine wega muno muno mahakaine na ngui tona nginya mubira ta wa AFC na Gor Mahia ni andu mamenyanaga muno mako mario amwe nikio nginya metana mashemeji derby for sure. So they are very close. Na ni mahakaine riri ni mahakaine na njira ya ihadafu matihakaine uru ndwe kwa andu mahakanaga magatura mekanaga tu maundu turu o matiri rugano ru ndoigua ata Pokoti na Turukana for one aya macemanagia aria magiuka gwika ati gutaha aria magiuka gutaha mburi ri merago na cio ng'ombe ri ciathiira mukuru uyu ungi aya makambara na mburi 200 na wayo iguku mburi ciatwarwo ri ukaigua na moka na ng'ombe 15 wacio matiko mahakaine wega acio matihakaine wega no Luos na Luyas ri ni matwaranaga wega na matiko na bara they go exist for sure. Na nikio riri uroni delegation ya kuma Baluya igithie ku ina ruru rugima rwa ng'ombe over 100 cows arehire ng'ombe over 100 cows kana over 100 cattle over 100 no tuciitire kato to ni iragitukanite kaundu ni atumia theri stia mori actually ni ngirari ndegwa to gutire ona icitikoragwo igioka ate ithereme aca icio ikoragwo iri cia iruga o riu riu icio ni irokire ndirerutire maundu makiria maigana na by the way ri kwina ingi cirokire na rurirwa na andu a Rift Valley matine position wega ta ruriri however ni ira soundaga tuta ciumite kuri kuma kuri the Kalenjin community. True. Na maroka na ng'ombe 80 over 80 cattle na ng'ombe igana ria 80 ri ng'ombe igana ria 80 cia iruga ri ya mini ni kuri andu angi matwarire ruru kana ni Baluya na kiria na andu kuri Rift Valley ithue na ithue twaugire muthenya wa kuruga ri spinach cia kimende ri cio tukambatia andu a Nyandarua ri nao matuhe thabai na waru ni undu wa kamukimo na itukwendwo na ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩmwe ona ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ nĩ tũkwendwo rĩmwe kwagĩa na kaũndũ rĩ tũkerutagĩra tũkauga atĩrĩ
wi etwenda gwitwo tribal twitwo tuge ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ tuoka ũũ wona twĩna gĩkĩ na tũgakagĩrwo gatenti gaitwo na tũkamenyekaga biũ ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruma kũ tigani atĩ tũgũkĩoneka ta tũrĩ very tribal which is not okay nĩ ndĩrerutire maũndũ maingĩ Njũgũna ikaranagia wega na andũ gũtirĩ mũndũ wĩthikaga teheria gũikarania wega na andũ haiya tauga atĩrĩrĩ rĩu ũrona ng'ombe ite ng'ombe igana rĩa 20 ũguo umenye kaũndũ kau rĩ nĩ ta ithuĩ ũrĩa tũthiaga na rũkũ ndikanona rũkũ rũu ũguo natembea arokire na ng'ombe rĩ nĩ ũrĩa atimia akũrũ macakaya-inĩ mathiaga na mbembe comparatively speaking nĩ ndĩronire andũ a kawaida rĩ nĩ mathiaga macakaya mararĩte mũno mũiguaga kũndũ mbu atumia na kĩondo mũndũ agoka mani na jibi ĩmwe mũtu ũrĩa ũrugagwo kũu rĩ nĩ wambaga gũcucĩrwo handũ baketi-inĩ ũkahũrithanio harĩ ũkirĩra wa nduka-inĩ harĩ ũkirĩra wa gĩthĩi mũrĩaga ngima mũtingĩhota gũtirĩci biũ mũgero nĩ ngima ya gĩkĩ kana kĩu ũkoragwo mwarutĩrwo ngima thaburi ĩmwe no ũyũ ũrarĩa mũtu wa namba 2 na niĩ mwena ũyũ ndĩna namba 1 hinyu na iria narĩo ũkoraga atĩrĩrĩ wegokana tuge rĩu nĩ ta gwitũ na nĩ inyuĩ mũroka ũgakora we na nyina irimũ rĩ muoka na iria rĩa gũkama tondũ nĩ mũkamaga kono nĩ wagĩthura iokĩte na rĩa bagiti abu nake mũngarĩ mani hĩndĩ ĩyo agũkĩra na nani
Aretagwo nimeitika wito anawakinya ndeka kenda tu itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini riu nitwakena muno turacokia ngatho nyingi ona makiria na gucagura na guthikiriria guko kwa Inoro kana tigwa hau niguo. By the way, happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day to you. Ni Mashujaa ino ni ngiamerio none kenda kuona mathiko ma baba makinene hagukira Mashujaa. Do you know that is why? Okay, niweti andu aingi maranyitithania thiguku yo muthi na Mashujaa maramenyithania mathiko maira. It is true. Na mathiko maira riu ni marikitie kwehera. The conversation right now ni ya Mashujaa. Ungiuria andu uria rutu araugire mathiko-ini ri makiwe muno gukira uria ugo muthi. Na muno makiria ri ona muno makiria umuthi ri a sound tare ugucokera ira uria araugite ira stina cenjani na ni authira ira ithana kuna akiaria umuthi na ni aneana riri ni ahe Odinga order of EGH heagwo ma president ni amuhe ireto posthumously ito ni ndakiriho but kiuria ona ni atiriri kana koro uma kuone angiamuhe ndigwiciria was it scheduled that on well ahurukire muthenya Wednesday kana Wednesday kana Wednesday okay korwo muthenya ucio wa Wednesday korwo niguo koda hurukire ri akorwo ari ukuona umuthi haya
before Wednesday niguo bangitwo ni akaheo IGH umuthi niguo ndirona niguo nguyuragia atiriri umuthi tudukuma kwa mashujaa mauma mamune umuthi was it shed because if it was not then it makes no difference makorwo yari hori unless from his heart ni amenyaga muthuri uyu Monday last week ni abangite atiriri na muthuri uyu Monday no turathi amwe ritwendire negamuhe IGH because ogodi ali fagire then ne daru muno na ona ningiri igekorore ni advisaga thirikari ri ingira president ndakamuhere haha akamuhe mashujaa ma mwaka uyu at least kwa bego settle down akamuheri mashujaa ma mwaka uyu that way ni kuoneka ni kuharirikite na yuma mubango-ini otherwise mahua maria maheagwo mundu akuite ni matuhu ali muthuri wa na hau haitu ndigukenda ukimutengura giikaro-ini giki son yake akindutaga taturi ikihuruka akiuga ni akumuhe mugunda ona ari muhuruku na ndari na mutimia so akuo uguo ri akiuga aguthikwo mugunda-ini wake mwanake ucio ri uria ithe haria kugaira mwanake wake ri no ho guthikwo ucio mwanake ucio mukuo aguthikwo gwake nigetha mugunda ungigayo ri kaburi yake ndikanathikwo mundu ungi itigare gwake shamba tukiona no ucio ni muthuri muge akua mandiri Tuesday the film agiuka mugunda ucio kigayo nigetha and it is not very remorseful mahinde kundu gugwitwo gutubati ukona surveyor mara gera unless ni shira kuriri no uri ataririe ri it made a lot of sense to us okay ni ara make sense hado hathikwo tuge turi brothers hado hathikwo gwaku hado hathikwo gwaku ri andike bluri hagacoka hagicira ri mugunda uyu waturwo o mundu amenyeke hake hakinyite ha nigetha uyu ukuite ri ona akonda ina family ri athikwo ki athikwo o gwake uri na thabi agiuka mathiko mari ma Saturday ri already mugunda wari na itoka so biu nginya aria twaigite kahema ri kari ho shamba kwa mwene kari kwa mwana kwa mwene athikwo Saturday ri ande tukiona muthuri ucio na nduthi njeru na riu ni atigite ikombe akambia kunyua ki akambia kunyua mihehu mugori wa muhuyu tagikio yothe andu maugage atiri riu akinyua ni mbia iria iratigarire mathiko-ini ni cia committee na no wega tondu igugithie gicokio na ni igitigarire wiki we githira na ni arari akanyama wiki ino enge nayo ri agithio na mbere na luxurious life na maisha maihirwo ni utenderu a soft life wiki ya gatatu ri kamugunda-ini kau ri hagiuka hagiitwo mahiga akiarenda gukorogera mwanake wake kumwenda aenda gukoroga kaburi no foundation iria yendirwo ya perimeter ri ikinene hagukira kaburi kari nja wayo kumbe mutheni kamugunda ka muriu uyu endetie no akambĩrĩria tuone tiokĩte wega ogwe na ihenya rĩ na mugunda wenda kuheana ni ike mwe ri riu ni okimwana giake kuota kana ciana inya anyway tuge na imwana igire na iritu eri o mundu gakuota riu ri akimenya atiriri mwanake ugakuota gake ni we ukuria we mwene ni riu agikaria gacokerere muciari ndu gutiagirire utibatie really especially gukwitwo ri akondu ai na family riu ubatie wikwo atia ugayanwo ni acio matigara it is true no riu no waya matigara ri ni onaga no marehe bunjo mau utiri mugunda okwe no riu akiendia gaka already aramoria mugunda hena mugunda waku mwendi
Izindu na igai. Akuenda bwa. Itoka izindu yale ile. Kou ne kwa njiriri wakwa. Kou. Ici nĩ indo cia njiriri. Alright. Nĩ njiriri. Na nginya nyũkwa nĩ muonete na itonyo rĩerũ. Ciakanya nake. No tũrĩa njiriri angĩranjũkagĩra na kiro ya mũtu. Na tondũ rĩu arĩtwaragĩra ngomi nĩ athiĩte ũkiri-inĩ. Tondũ rĩu ndakanyuma na some. Rĩu milioni 2 cia mburoti ya njiriri nĩndĩkĩtie gũciyũkia. Ona kwanja nĩ mũrĩu kidogo. Nĩndĩkĩtie kũiyũkia indo cia njiriri na maitũguo ũmũria kana nĩarega kũrukwo ũrĩa ndĩamũrukwo. Atĩrĩrĩ kĩama hanĩ bunja nĩ yake we. Onawe ũngĩthiĩ ũkiri-inĩ waku kageri no kau. Kwanja ũyũ ũragamba kĩ na ndũrĩ mũka. Narĩ korwo nĩ ndĩritũ ũraria ũndũ mũka. Ĩyo ũraria kĩ ũrohurũka haigana ũguo. Nĩ ũratitimũka na nduthi ndũrerora. Inoro FM twĩgwatanĩro na Jipange na Viusasa nĩtũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa harĩa tũgũcemania na ningĩ tũgũtugera imajika cia mbeca kuma ciringi 50,000 500 na ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo javi kuma mũthenya wa Wednesday ya tarĩki 22 nginya mũthenya wa Saturday ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ. Muthenya wa Wednesday rĩrĩa tũkambĩrĩria kũrĩa Thaya tũthiĩ kĩrĩa-inĩ tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo irima kana irima kũrĩa Ũthaya kĩrĩa-inĩ irima Ũthaya kĩrĩa-inĩ irima kana irima no Ngairĩ Mũrang'a. Unakwambia go sound Murang'a kũrĩa kwambĩrĩria rĩrĩ kĩrĩa-inĩ kĩa Irathe githĩtigwa. Okay, nĩ tũgathiĩ nginya matũra ma Rwathia tũthiĩ Kangema tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gakĩra Kanyenya-inĩ tũthiĩ Kĩrũrĩ tũthiĩ Gĩthambo Kahatia Gatũya gwĩtagwo Gatuya ana ningĩ tũthiĩ Kaga Gacocho na ningĩ tũcoke tũgere kũrĩa gwĩtagwo Karega Marumi na ningĩ Kagũndũ-inĩ nĩ Marumi na ningĩ Kagũndũ-inĩ. Tarĩki 23 Thursday tũkaingĩra kũrĩa gwĩtagwo Maragwa Kaharati matũra ma Kĩrere nĩ tũgatuĩkania Kĩgumo taũni Rwathia tũthiĩ Kangema tũthiĩ Gakĩra tũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kangarĩ Makombo Kidaka-inĩ Gatũra Como Rwegetha Kĩrwara ona nginyagia matũra ma Gatũnyũ arĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na Viusasa. Rwĩmbo kanengerwo nĩ Tony Young na Joyce Mama. Ũcoke ũcemanie na atangathia gũkũ kwa Inoro Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Mwarimũ Mũcwe, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato na ningĩ mũndũ gwĩtwo Kimiti of Gitau. Nĩ mũgithi mũnene wa Jipange na Viusasa. Tukambĩrĩria Wednesday arĩ ũkĩigua mũnyite ũgeni we mũikari wa kũrĩa Thaya ningĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a naguo aramithi tukirokera o matũra mangĩ maingĩ ma Mũrang'a. Hapo sawa rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo twamũkĩre matemo wona mainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro FM.
Ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Aciari nĩ moritio mekirire kumenyerera ciana ciao rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo rũtha rũnene nĩguo gũcigitĩra kumana na mogwati marĩa makoragwo macikũrĩire maitho. Nderetana rĩikĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa, ta ũrĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Mashujaa, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Embulbul Kajiado ya rũgongo, mũnini wa kamishona mwena ũyũ Yusuf Mohamed aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari kũmenyerera ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ marorete rũtha nĩguo matikeingĩranie na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya na njohi thumu. Yetu kuna msimu wa mitihani, so tunaombea vijana wetu wa mafanikio mema, na vile vile ni msimu wa shule zimefungwa. Wale hawako kwenye mtihani sasa wako nyumbani. Sasa sisi wazazi na sisi wadau wote tuko huku nje. Tafadhali tushirikiane kuchunga hawa watoto wetu walioko nje wasiweze kwenda na maji. Tuweze kuwachunga wasiweze kuingia madawa ya kulevya, tuweze kuwachunga wasiweze kunajisiwa, tuweze kuwachunga wasiweze kupatwa na dhara yoyote. Tukitembea pamoja itakuwa rahisi. Yani si kazi ya bwana hospidi ama watu security peke yake, bali ni kazi ya kila mmoja wetu. So tunaomba na tunaweka kilio kwenu kwamba tushirikiane kuhakikisha watoto wetu watakuwa salama katika muhula huu shule zimefungwa. Ihinda-inĩ rĩu Samuel Mushiri, afitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, ahinyĩrĩirie bata wa kũiga thayũ, nao mbeũ njĩthĩ no mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Tuweke amani. Chochote ambacho ilitokea hivi majuzi, tunaomba tu Mungu wakati tuna gear up for election. It is my humble prayer that kwamba sisi wote tutaweka amani. Ambia mtu tu nitaweka amani. Bila amani hatutafanya biashara, bila amani hatutaweza kuwa na maendeleo. Mimi ombi langu kwa nyinyi Gen Z ni muende pale juu kwa DCC, mchukue kura yenyu, mregister. That is the only way we'll recognize you as our future shujaa. Ngĩribotera Inoro FM kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo, ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Thĩna wa arutwo gũtĩraga thukuru mahinda kwa mahinda umanaga na mĩrimũ ta homa na ĩngĩ ĩrĩa ĩtambagio nĩ gĩko na ĩrĩa ĩngĩhota kũgirĩrĩrio angĩkorwo mathukuru no mekĩrĩre ũtheru ta ũrĩa wakoragwo kuo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Tora Joseph Wachira aratarĩria. Kũringana na Agostino Mwanza, mũtongoria wa atungati arwaru matũra-inĩ mwena wa Kĩrĩmĩri Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, nĩ atĩ mĩrimũ ta ya kũharwo gatema, homa, pneumonia gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ no ĩgirĩrĩke na gĩkĩro kĩnene korwo ũtheru ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19 no wĩkĩrĩrwo. Uge wakĩo kĩnyitwo mbaru nĩ mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ wa Kĩrĩmĩri nĩwe Paul Chege Mwaura. Rĩrĩa ya COVID andũ metĩkĩra gwĩthamba moko, mĩrimũ mĩingĩ ona twathi kũrĩa mathibitarĩ-inĩ gũtiarĩ na ũhoro wa diarrhea, gũtiarĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Gwĩthamba moko na maĩ ma karai, germs icio ciothe ũkoragwo rĩo nacio, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthamba na running water, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩa maraitĩka, maĩ mau wona maitĩka germs ici citĩkaga hau tĩri-inĩ, na tũrabundithia andũ gwĩthamba sekondi 20 na nĩgetha magakorwo magĩthera moko. Na ũndũ nĩ mwega wĩ thukuru ya primary tondũ ciana citũ nĩ ithakaga mũno na tĩri na nĩ igithanagia mũno, nĩ rutaga wĩra mũingĩ mũno na moko, koguo hĩndĩ ĩrĩa methamba moko wega ũgima wa mwĩrĩ wao ũgatuĩka nĩ ũrakinyanĩra. Marĩtio hĩndĩ ya ũhingũri wa cioro thukuru-inĩ ũyũ iria ciakĩtwo nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF, kũrĩa nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa VIDA kuma bũrũri-inĩ wa Spain gĩkoretwo na tabarĩra ya maĩ thukuru-inĩ ũyũ. Na ta CDF nĩ tuona tondũ no tũkĩage gũgĩtũra tũteithĩrĩirio twaka cioro ona ithuĩ no tukofie kuongerera party ya sanitation. Onakorwo problem ya Maragwa muno ni koragwo mai ni tuiganite tuhote ku harvest mai ma kuigana. In the Netherlands, the shop on the wall, you could see the kipande on the wall, no waste. Na koguo ni ndirigirira ni tondu twina mai twina mukura thini wa KBI secondary ni gucoka through the county government hote kuhang'o horo wa solar panels nigetha tuhote gukorwo tugitambiria andu agatundumo mai andu akura kiando kiharuka na macuri uguo mai. Igongona riu rikihumbũrĩri ni barothi wa Spain guku bũrũri-inĩ niwe Jaime Moreno uria wiranĩire unyitanĩri mwega gatagatĩ ga Spain na Kenya. I am here as a Spanish ambassador to increase level of cooperation, bilateral, political, economic, cultural and diplomacy and also medical diplomacy. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩrĩmĩri Makũyũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
matamo mangĩ ũkũmamũkĩra ona cia handa thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni
Uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa Airtime na Pepsi. Wigwatira Airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire Airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa Airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Murata uyu wako turigainie ndarakirwarire thutha wa kuhiriria mimera yake ndawa maitho gutura kurio ni mutwe ona ni ndirakimaka. Horera nie ndatigire kuhuthira ndawa njuru tene ati ngoretwo ngihuthira ndawa cia Agripest makiria ma mwaka umwe na ciuragaga tutambi ta Tuta Absoluta nyanya-ini na ti ugwati kuri nie na family yakwa. Haiya ona no uhuhiririe mimera yaku umuthi na rucio ugethe norie. No andeithia muno. Menyerera ugima waku wa mwiri. Huhiriria mimera yaku dawa cia kimerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 haria Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire. Hura thimu kana utume SMS kuri 0116333222. Agripest, tough on pests, safe for you. Abaga guthoma na ukarumirira mitaratara iria yandikitwo bagiti-ini ya dawa. Agripest ni hitukie nega thorimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB. Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bayer East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro ndumwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndirarikiriria Shua na Johona wawa ilimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua
tuhande twakimera kero kiariri thutha wa miaka karundo hekare kirika noni gwatigarite mwanyota thigikite rekodi shugaga maiga mothe ni macogetwo nuria mwanyo shore tigana gukioneka yodo sho hekaro igikarete kuhiguru hidaira ya kurigete ore guguthie todo ihigare ria rikiriga yetetwo kora ya kundorita gionekire kene ikona ihigare ria regiro niyore twekete rene ria koine konore wanyarare tonya kiabarare tio nigia kaheore twaine nego kiramode kene itoma twaya ode anyoruria nego kiria tokire nego kokwangai todo metorio ketio hamwe na Yesu Kristo na nito hade twakimera kero kiariri Mureithia wa ng'ondu warithagia ugukuhi nihingirore mwagiteng'erania na ng'ondu agitũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga na gĩta akimonekana nĩrĩo methaga ĩni marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no maretire ihiga inene rĩa koine kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kene itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Yesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩariri Jesu nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kene itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Yesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩariri kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kene itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai
Sari. Etagwo Flozi John. Eto igari akoine. Sari urari na matano. Urari na matano thimũ-inĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Mũhiki wakwa aranjĩra ndĩmũikĩrie kĩndũ na ndĩna matano. O matano mareke ndĩmanyue. Nĩnduĩ competitor kũmũikĩria ngiri. Mũhiki wĩrutanĩirie biũ. Mũhiki tũtakĩagĩrĩirwo kũmũkĩrĩria 200 rwambĩ. No amenye wa mũne rwambĩ. Nake rĩrĩ rĩngĩ agũthondeke. Ũngĩenda wega mani mwendaga mũhiki ona we mwene ũhoyaga mbeca. Ona agĩkorwo no mũhaka ũgĩe mũhiki ĩtondũ rĩngĩ no ũkĩrore atĩrĩrĩ rĩu gwĩka ndororaga ũkona atĩrĩ na by the way ũyũ ũrangĩhota kũrũmia mũkatu nĩrwara mũndũ ũguo ũyũ ndangĩhota gũikara na mũkawika agĩtika ai uyu urangihota na ti mukathũire aca nĩ amwendete biũ nĩnjuĩ mũtimia wake no tũ maũndũ tũrĩa manage marĩa mũndũ ũyũ akoragwo namo rĩ angĩhotwo nĩ mũtimia wake wiki ndangĩtoria nĩka nĩrona kana ingĩ nĩrona nĩ mũthuri we nĩ wa mariko maitũ ndũĩrĩ withuĩ ta rĩu niĩ rĩ niĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngora ngĩina na mũhiki nginya kĩrabu wona maraino wega nĩ kũrĩ andũ a marika maitũ kana nĩ mũkũrakũrũ na mĩaka ta 10 na matirĩ maratiga kũinamania kairĩtu ũũ makĩira wa mũroro ũrĩa arainia kairĩtu kau rĩ ũkona ũrĩa kainamanirio ũũ agakagarũranio ũũ rĩrĩ rĩngĩ arakaigĩrĩra haha agarakaigĩrĩra cinatambu igũrũ gakamũhĩmbĩria ũũ na magũrũ ugacoka ona kaumota harĩa nako gagoka kamũrũgĩire o kamũrũgĩra gakoya igũrũ akanyita wagacoka kambia ukahũra na gũkũ thutha ũtandarama karora ũkona mũtimia mũndũ ndangĩhota ũyũ wagĩrĩirio kũmbana ũngĩona mũndũ ethukia rĩ aigue biũ ndekũhota gũkorwo na mũtumia wake wĩikaĩ ndwagĩrĩirwo mũhiki ũrakũhoya mbeca abana especially ati akuhoeta maita 5 tari arachokia guoko haya ona njohi-inĩ ai ona mũhiki ũrakũrora nĩ akoragwo mwega mũno ũrarĩ habiru ati no we ũragũra agĩrĩirio ũkĩmũringa tũkombe tũtatũ na njoka oneta kanda ya matumbĩ ukone ko avuri gutire muhiki rĩu wa bata nĩona mũhiki wa bata ati ukaguthirwo itumbe nĩ mwena wa kuma mwena wa kuma gwa gĩkombe rĩ ndũngiumĩra mwena ũrĩa ũkwenda ati umumire mwena ũrĩa na ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ ũrĩa wĩ mũico angĩrĩkia mbere rĩ mumaga inyuothe Waikombe rĩ kanderia mũico ũkorwo na ndanjũru ĩkũmwagagia nginya mũthame hau ũgĩikaraga thĩ tarĩ igongona rĩrarutwo arabu rĩ mũndũ onaga biũ tarĩ igongona rĩrarutwo tona wa mbere yanyu rĩ nĩ mũgwatĩtie kando nĩ rwagi ati mũhiki we mwena ũrĩa wa kuma nake mũhiki rĩ mwena wa thĩiniĩ rĩu mũikarĩte ũguo rĩ itumbĩ rĩa gũthwo rĩ nĩ ũkwamba kũneo tondũ ũyũ kuhĩrĩirie mwendia itumbĩ nawe mũthuri rĩ ndũngĩrũma makĩria maita merĩ tondũ ũkũrũma nĩ rĩteme ũguo rĩgekĩrwo kachumbari ũkũrũma gĩatũ kĩmwe ũcokio gĩatũ kĩu kĩngĩ wongererwo kachumbari ongererwo kachumbari njugaga no niĩ nĩguo na kanda ya matumbĩ ngona nĩ ikoragwo yũĩ anyway ũkarũma gatũ kamwe na kachumbari gothe ũgatigi gatũ kamwe ũkamũcokeria akĩringa rĩrĩ ĩngĩ agagũtahĩria kachumbari agagwĩkĩrĩra ũkaringa mũhiki aneo rĩ ũkona akuorota rĩngĩ ũndũ nĩ mũhiki wa bata ũkagũthĩrwo itumbĩ rĩngĩ rĩu we rĩ ndũ akĩringĩrwo ndũ arũmagĩ atũ
nake uria gakoni arikia kuringa riria amunengereria ri wa mucokeri riu ndu mucokeirie agagwikira kachumbari riu mukaninanira weri akeri na akeri ambere abu riu kamuira ekuringira uria kamuira kunengera uyu mwinake muhikire itumbiri yake ri we ukora ukigamba atiriri nene viri na muhikia ucio ri nikuri ndi bebathi yura hino ugo gakora ndari ho ugiuka ri waikara ta ndagika igiri ri ukona kamani na kamutura na kamunyore na kiwaru ona iwaru icio kiwaru kire kirugagirwo karaini kanene kinene mundu athecaga ũũ Eda freedom to choose. Oya kiria kiragukenia. Ukorota waru irio kwenda agaguthecera. Na ni kira ukachumbari. Riu arathi ukona kana twaruta tuguo. Na ringi akoima acokaga kwira atiriri. Guthiite kwira gym na ndakathie kunene to nowe uritu drop. Ni mundu rafanga tu maundu. Arafanga yani. Muingira baga tundu uguo nginya logistics ni abangite guthiite kwira gym na ndakaraihiririe riu ni gutukire alafu ri umuthi wa tutigutire tugithie gwaku tuthi gwakwa ndiraga surprise for sure kuri kanyamu ngoigire mani ugikinya gwake ena tusilipa tiwage kiro kinene no tuindo turia tunini we harakuheri ni tuindo twina riri muno ngoro-ini yaku yes surprise gaku tuguthi riu gwakwa we ugathie ukauma gwakwa uthi wira rucini tondu nguo iria watigire ri ni theru na ni nguhuriire bathi riu tuguthi gwakwa mani ugithie ugakora akuheire tusilipa na kufuri riu nene akwa ndu ndonire gwaku no kubunjwo ageithia ni mundu itagwo Alan Muratu nimesalimika sana alio kuria matura mariri makihunguro bypass asema ni kusalimu sana salimika sana shokio geithia riri ashati kumugeithia ucio utume rabirabi zangu kwa Josephat Kiingati wa Shira wa kuachwa na the son anaitwa Zack Mburu kuma kura gwitagwo Mukuyu-ini Gatundu North na wacoka geithio ni mundu gwito LC Kanjoroge ajira ngogeithia muno aroiga atiriri ni akenaga muno hindi ya gututhikiriria ageithio ni mundu gwito Wanjehia wa Gakio ageithio ni Mwangi wa Shushu ageithio ni mundu gwitagwo Jamrata Jose Jessica Wirimo Paul Karash asema ni kusalimu ageithio ni mundu gwito Jose Gishi asema kusalimu sana akiwa pale kunaitwa Kaviria ni Kaviria ni kundu kumenya hali ndaguriti aja goithia muno no ageithia mundu witagwo Julius Bundi na mundu gwitagwo Grace Athens salimika sana aja goithia muno nginya Steve Touch asema salamu kwa wingi salimika sana salimu ndageithika muno absawa na kiria ri kuri kade imwe irahutirio muno ni gikuo kia Raila na ona keni araugire tondu arari hiro wake ri hena andu eri maratirendire muno maybe for the right or the wrong reasons hari mundu umwe waku kwao uraugite Raila ndagathikwo ni akuriuka that was stupid it was crazy ona kono pastor uraugite kana uri that was not thoughtful ni aigwika atari muge ndungigwika wi mundu muge hindi ria andu maracakaya nawe ugage matikamuthike ati ni akuriuka you know that is false hope ana muno makeria ri it causes a lot of harm kule family ni tondu family ni matuko mayo ma desperation no gwitikie andu acio kiria they would because they are so desperate uria wothe kungithie kono niguo wega so no ma end up gwitikia na to yao any family would ni kana maturie na doubt cia riri tuko ko tutia muthikire ino ariuke that one andu ni makoragwo mari very sensitive idiria makwaria it is very insensitive number 2 na andu matige ithomo icio cia runguru iria hitukene mahinda harika ndengira ugire nayo ikwenda gugathikwo ta baba
72 hours na mathaa 72 umari kahurukira ina mahinya make nuruo kanga mundu wa guthikwo na mathaa 72 ni ebangite we tukwamba kungania mucumari ni ugututengeria muno mucumari-ini twacokanĩria mũcumarĩ tũtũmĩre brother yaku vĩa viga wambere we wambere nĩ waregire kũrĩha SHA thibitarĩ nĩ raregana mwĩrĩ. Take for example niĩ Njũgũna na ngwĩte biũ tũthiĩ ngwandĩkĩre kabiru kega ngwĩra mũriũ tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkorio ciũria nyingĩ mũno ingĩhurũka tondũ nĩwe mũrata wakwa wa hakuhĩ ũikare na ka original kafotokopi gaka reke gaikare na mama nowe nĩwe wĩna kĩ nĩwe na original ĩrĩa ĩna nginya irore ndauga ũũ Njũgũna mũthuri niĩ ingĩringa thĩ ũmũthĩ ũyũ mathaa 72 muthike nĩngwenda kũemulate baba mangĩthira itathiĩte thĩ ũgaitĩka ta maragara niĩ ngũkwĩrĩra o hau ndona ngĩitĩka ndũrĩhaga SHA nĩguo wambere rĩ thibitarĩ ya gũthondekire nĩ kĩronda kĩa ndĩra ya gũthondekire ĩkĩona atĩrĩrĩ mani ndũ improve ona hanini ĩgatĩrĩini mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũrĩa rĩ gũthambagia Kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra rĩ kĩrĩ haha kĩande wathecirwo nĩ kang'aurũ warũmirwo nĩ kang'aurũ mũkĩnyuĩra ikombe ngandeni kang'aurũ gagĩkũrũma na gakĩũra nawe ũkĩhũthĩrĩria no weragwo thiĩ ũkauga wambe ũnine gĩkombe kĩrĩkũ gĩkombe kĩu thumu ũgĩthiĩ guoko guo no ũgĩtuĩka ngirini ona weragwo ndũgagĩke maũndũ maingĩ ona rũhĩ rĩ kĩmũtugo rĩ nĩ either nĩ rũhĩ rwa amber kana gika amber it's palish kana pink based on uria uhoro wa rwa ruhi rwaku ni rwa girini na nĩ weri twatĩrĩrĩ ona ĩko ndũgũthiĩ thibitarĩ rĩ ndũkĩohe mwena ũyũ no ũyũ thumu ũikare o hau kiuga nĩ wana rĩu wĩna kĩronda kĩa ndĩra haya SHA ndũrarĩha thibitarĩ rĩ ĩgũthondekete ĩkona ndũracenjia rĩu nĩ ithomithĩtie mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũrĩa rĩ gũthondekagĩra o kũu mũciĩ rĩu wehĩrwo rĩ ũrarehirwo ta wiki igĩrĩ warehirwo ĩno nĩ wiki ya kerĩ ũrambagia nĩ wokĩte Friday thumu wa kang'aurũ rĩ ũratukanire na bacteria ũragũtha bena kaba waruvu iria ngoro yahũra rĩ he waruvu citiraga thakame ũguo ndĩkahũndũke ĩtagwo tricuspid na bicuspid bicuspid ĩraikũrũ ĩratwara thakame ta maĩ meirũ ũrutĩtie kũganda na kĩanda rĩu rĩ ũthaithĩtwo biũ ũrĩhe SHA mwaka ũmwe wanyita na harĩa mamu wanyu ehinyanĩrĩirie agĩgũkinyĩria rĩ yarũgamĩirio ati ati ũkĩrĩ mwana ona wĩna mĩaka ta 40 rĩu erĩ nĩ waregire mau mothe rĩu nĩ wagwa ũrenda ũthikwo na mathaa 72 wa mbere rĩ mathaa 72 rĩ ona thibitarĩ nĩ regete na mwĩrĩ
Ucio ni undu umwe uragiria mathaa 72 nituguitika ta maragara macio uragitwira tondu riri namba 2 ri hari brother yaku na no nginya ikorwo ho ugithikwo na ndikoragwo na thimu ria muijo yatumanite mboco kuma Kajiado muretha watumirwo mboco oe family member omwe mathie nake Kajiado na kuma haria tauni ri nginya mugunda ri kuma haria tauni ri nigetha mathie mugunda no nginya marare na gutithia gwo tuku kwi nyamu Jole diko ici ututigeirie muthenya umwe tu wa mubango diko igire ni gwetha muru wa nyukwa tungigacokaniriria rukuri kuma muthenya wa rukuri kuma mundu akua ri hena thiko ithatu cia mbere andu mambe mamenyithio thiko ya kana ri andu mambie kurehe ruku wanyita ndio thiko na mathaa 72 mathaa 72 meda mundu urimite ona kabuku gaka turutaga ri ndui hena kiria ndui hena tubuku tatuna kamwe koirwo ni classmate ni arageria gucokaniria ria mwathoma nao gaka kangiri koetwo ni itura gaka kangiri kaigitwo kwa ikombe haria munyua na kena mbica yaku na ndui kaine muno tiga kalabu kau kaine ri ugu kungindunyitanagĩra na andu uguo andu ni marageria gutaririo nduramumenya ucio ni uriko nduwe Sagi uriko hana ate chariwe ni mukuhi ti mukuhi muno kadengiriho itarutaga fulana iria ona irutite fulana yothe guoko kwa left nduona ndirutaga chariho ya ndunyu niyo nduonaga guoko guku ndingiruta fulana ni njeru kana ni njiru ndoiguire kadere yarumirwo ni Kang'auro No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, mwadhani ya gosho? Ndakuria niguo kako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Niguo. Maundu macio mothe oiga ri. Nimo matindaga makiuga. Deure. Umuthi ndoka gukuhunjiria. Na ndiraoma. Na ndirenda gukuhunjiria uhoro wendetwo muno ni andu haria mathomaga uhoro wa mutumia ngatha itagwo thimo ya 31 niguo. Muhari wa mbere wa thimo wiragwo atiriri maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo Lemweli niguo. Ni urathi atarirwo ni nyina atiriri ndeto icio ciothe tunomaga hauri uge wothe ri umanite na nyina wa Lemweli. Ni nyina wa Lemweli Kai. Ndeto icio twaragia mutumia ngatha yarokaga gukira tene kuri utuko akaruga atarirwo ni nyina muthamaki atarirwo ni nyina na akiandika tuthomage Wadaro ndoka gukwira atiriri Paulo maito wa mbui akwire akindiga umuthi uyu ri
atumia acio mataraga ciana mathire ku ta nyina wale mweri arĩ ure nyina wale mweri aramutara uria mutumia wake agirwo ni gukorwo ari ure ona githeri maguraga mukira wa bara haya na sabati haya ikagurwo nake hura nguo ri ena kakuo kangĩ thĩinĩ kana magetagwo ya thĩinĩ kana mukwa wa silipa igũrũ na mwana nĩ arona nĩ warĩa meku nĩo nyina wale mweri arĩa tigaru rĩu acio nĩo nyina wale mweri arĩa tigaru na marararumia makamera atĩrĩrĩ kama una pesa enda kana mamako nĩo rĩu acio rĩu nĩo marahikio maciare ati matare ciana rĩu andaro rĩu tiga nĩ Ngai ateithie ciana ciaku nĩ ũndũ wa mũthingi ũrĩa waciĩkĩrĩte narĩ igekĩra ciana ciao nĩguo tũngĩikaranga tondũ wa ndaro niĩ nawe nĩ tũgũikara rĩu nĩ tũgũikara na tha 55 years 60 yes and above yes na nĩ tũkuona maũndũ rĩu ndũkamakage no kaigaga kagaitũ rĩ ona rĩrĩa gũgekĩra thimiti igatikathamagio haha nĩ andũ kana thamio haha rĩrĩa kũrĩ andũ maikarire mageciria magĩikaria mekũgĩa na ũgĩ ũrĩa maiguaga marute ko Paulo rĩ ngĩgũthomera ibuku rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũciari o wothe rĩ niwe mwarimu wa mbere wa mwana wake no nĩ matiganĩirie wĩra ũcio tondũ nginya ithaa rĩa gũikara thĩ na ciana gũtirĩ ona maikara thĩ othe nyũmba mena thimũ o mũndũ na thimũ na TV ĩyo mwana agekĩrwo katuni one TV arĩa angĩ othe mena thimũ atumia acio mataraga ciana Paulo rĩ mathire ku arĩa angĩ mataraga ciana tondũ njĩrĩgĩte kũigua kiuga mwena wa Karĩndi atĩ mamu wanyu eraga you assist atĩrĩrĩ iwanjiria yo sister jeta gwate etagwo Jerry na nĩ agurũkire Ngai aromra Jerry ngwĩraga atĩrĩrĩ arumeri arume nĩ nyamu agacoka akona mũkũrũ mahungura na hau na mũthe akoiga woi mũkũrũ Jerry tũtakomaga woi mũkũrũ araraga amenyete mũkũrũ athikũrĩ agakora mahĩndĩ metha-inĩ mami arĩtwo atumia arĩa mataraga ciana Paulo tũgũre mwĩrĩ taruo nĩ nyina meku mutumia ũyũ tondũ ciana ciaku nĩ ugaga ũrĩa ithũkĩte na tukiuga ciana cia thikũ ici nĩ ciathũkire rĩ ciana cia thikũ ici aciari ao nĩa atumia rĩu rĩ mwana ũrĩa watonga no ũtuĩkaga mũrũme haya ũrĩa watonga no ũtuĩkaga mũrũme na waro ndũkanĩrĩ ici nĩ ndeto cia gũkĩaria kahora atuĩkaga mũrũme ona akinyaga etĩtwo baba nĩ baba na akoria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ wageithio ũcio rĩu nĩ ithe ndĩrakũrire handũ mũthuri ũngĩte nĩ egũthamia kĩhingo atware kamwena kangĩ nĩgetha ha compound na nenehe mutumia kauga ndoka mutikambe kũhutia kĩhingo kĩu John atokĩte tuigua ũrĩa John ekuga ũhoro wake tathiĩ tondũ nĩ ũkũndehera nĩ ũkũtũma ngĩe na matũgũta twarĩkĩrĩria atĩrĩrĩ la mweri atarirwo nĩ nyina ndeto iria tuinaga cia mutumia ngana akurĩ nĩkĩ mangiuga wa merire tondũ nĩ makauga thutha-inĩ atĩ nĩ ũcio uguaga ataruo nĩ nyina rĩ aku makoiga wa merire atĩa rĩu rĩ na nĩ twainũka ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria na Reverend Zachary Wandaro shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua rĩu thinacara hwaĩ-inĩ ĩtigĩtie ndagĩka 12 gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni ya kwĩna nawe tũraigua wega mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro nĩ njĩrirwo ngũgeithie mũno hena mũndũ ũkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Beirut nĩ Beirut ĩrĩ mwena wa Beijing Beijing nĩ China ona Beirut no China na China Beijing nĩ capital ya China nĩ Shanghai China Shanghai nĩkuo kĩrĩa nĩkuo capital okay kana Beijing ndirĩ na wĩira kana Beijing Shanghai it should be nĩ Beijing Beijing China nĩkuo atumia marĩ atumia arĩkũ ya gũkũ tauga wega atumia gũkũ rĩ mathiĩte Beijing
ndirakunyita mungiga uthiurie nyina wa irimu ungikuhana na mutimia ri ona ni urauna ihoto ciake akwiraga ati ni ukumenya ndari Beijing we easy men conference riu ya timia yari Beijing mathie ri ngutarage murio na ici ndigukienda ciumeja ndikaumia na nja kae kuma atimia tene ri ni matia heagwo ibande Kenya ni matia heagwo driving license ni matia kiraga mifuto ni matia kiraga ngufia ya kengeti ni uyo aja ni mabirie gwikira ri mabiririe ri mathie Beijing atimia rituri ni matia riaga matumbi ni atimia matia thimaga nyama mbuciri makarugithia makaria uri wamenya uguo mutumia arugithia nyama makaria no uru mutumia urauga ndagatinirio giciri na ndugekire giciri toka ndukega nyama rindi already heuri hihi no arie no ti guthi haria aterie gicicio-ini na guku na mwendia mwena uria haya alafu ri atia guithirio na maguta na kaguku guithia na tabu tagarura riunguru ati niki kiu anjikirira cia kunjikira mukua tuhu ni kuri kanyama getagwo mukua tuhu tondu hari magongona mothe kau gutiri undu gekaga kau no ukari uri ukienda riu no akigwa atimia matiathimaga kanyama buciri-ini matia heagwo ibande matia heagwo driving license matia twarithagia ngari nirio mathire Beijing nikuo mekumenyera maundu mau magithie makirwo riu ri ona gatumbe muri aritu ri rumaga ona kanyama ri thimaga ona kamuratina uru no kunyira ri athuri na nikio wonaga umuthi uyu atimia turi magongona-ini muikarite handu uguo gicigi mutiakirikia igongona imutia kiracia imutia kiheria njohi imutia gicokerio ya guoko mwaikara nayo haha uguo muikarite ri ni wonaga hahumbuka ukona tata umwe na njagi njuguna aria no ria uramiatha riu ri mamenye Beirut inako Beirut iri kuria gwetagwo Lebanon okay nikuo Beirut ikoragwo Lebanon iri kiria iri Middle East ni gatagati ka mabũrũri mangĩ maingĩ me hau etagwo Miri anjirire tucoke kumugeithia ni endete gututhikiriria muno ari oku mwena wa Lebanon Beirut na ni uwe ninyenda guikara ngikuheaga uhoro wa naku ukanjuria uhoro wa riri wa Lebanon rucio na sister yake ri sister yake akoragwo kundu gwitagwo Somaliland oku Beirut ndianamenya no ni aguku ni aguku o eri na wageithio ni Robert Mbogo Bob na wageithio na Wainaina William na Gicihi Jesu ajira ngugeithia muno amageithia riu tena ndeka aija na ugeithitio ni mundu gwitwo riri Wanjiru wa Karuri kuma kuria gwitagwo Denmark nimesalimika sana niambia nikisalimu sana ajira kuria Denmark ni kuhoro na wageithio ni mundu gwitwo Waweru wa umoja serious yes ndageithika muno ajirie ngugeithia muno ngeithi ndi nacio haha ri cia mundu gwitwo Nelson Maina kuria Elgon Kenya aturaga muthuri ucio ari okuona aratungatira arimi ni atutigira riua na mambura we riu ndwena kuona ari bize muno riu na arimi na kina kimera-ini giki shua igana kwa igana o makirio kuria Elgon Kenya ndamugeithia onehu Inooro FM tugwataniro na Jipange na View sasa turakurehera mugithi munene ma wajipange na View sasa hau ni gucemania na gugutugana imanjika cia mbeca bari kuma ciringi 50 500 na milioni 2 mugithi ukahurwo cavi muthenya wa Jumatano tariki 22 nginya muthenya wa Jumamothi tariki 25 mweri uturi muthenya wa Wednesday niguo tukambiriria kuria thaya tuthie kiria-ini tuthie kuria gwitagwo Irema tuthie kuria gwitagwo
kia irathe tuthie Rwathia tuthie kuria gwitagwo Kangima Gakira tuthie Kanyanyaini tuthie Karuri tuthie Githambo tuthie Kahatia tuthie Gatuya gwitagwo Gatuya kara sound Gathuya acha ni kuri itunda ritagwo ituya ni ruona ituya hau taritarĩrie wegega ituya rithandũragwo ta mbembe no nĩ itunda metagwo marĩ maingĩ metagwo metuya Pomegranate rithandũragwo kukumanga acha ti kukumanga kukumanga onake nĩ athandũkaga no rĩu kukumanga nĩ wona nĩ mũhumbĩre igũrũ rĩu rĩtiko rĩrĩ ihumbĩre acha riumaga thanda cia rihana thanda cia mbembe noru ndamenya kinya kamucakwe thiini gitunda kinene kiigana uguo tiga kiu kinene kiu gitagwo gĩbeneci kiu kinene tiga kiu harĩ kangĩ kanini gatuya o gathandũkaga tu kaumaga rĩrĩ actually kaumaya mwĩhana thanda ya coma nona kabembe ũngĩcinĩrwo mbembe rĩu yumaga thanda kanene ta mbembe ĩrĩa ĩtagwo ya gĩthigo mbembe ya gĩthigo nĩ ũmĩũĩ ta mĩtarĩrie biũ mbembe ya gĩthigo nĩ ĩngĩ wacina rĩ mũndũ athandũraga igĩrĩ ũũ ũgaikia kanua gakaiyũra ũrĩa rĩrĩ ũrĩa ũtabangaga raini ũguo kũrakiu akũraga ũguo kiu thutha wĩ thanda ĩigana ebarangara ĩyo ĩtagwo gĩthigo ngũmũtua cio ituya nĩ ndĩkũrehera one hũ nĩtũgagĩthiĩ kũu gwĩtagwo Gatuya tũcoke tũthiĩ Kaga tũthiĩ Gacoco Karega tũthiĩ Marumi kana Marume one hũ tũcoke tũthiĩ Kagũndũ-inĩ ũcio nĩ mũthenya wa Wednesday Aramithi tũgathiĩ Maragwa tũthiĩ Kaharati tũthiĩ Kĩrere Kĩgumo taũni tũthiĩ Rwathia tũthiĩ Kangema tũthiĩ Gakĩra tũthiĩ Kangarĩ tũthiĩ Makomboki Ndaka-inĩ Gatũra tũthiĩ Como Rwegetha tũthiĩ Kĩrwara ona nginyagia kũrĩa gwĩtagwo Gatũnyũ icio nĩ mũthenya wa Wednesday na Thursday hĩndĩ ĩyo yothe ũgakorwo wĩna mwago mũnene ma tondũ mũndũ gwĩtwo Tony Young na mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama nĩ magakorwo magĩgũcanjamũra ũcoke ũcemanie na memerekia Inoro FM Jeff Kuria mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia mwarimũ mũcio Karũbo Mũkũrinũ Jonato ningĩ mũndũ gwĩtwo Kimiti wa Gĩtaũ acio othe mũkorwo mũgĩcemania live thĩinĩ wa mũgithi mũnene ma wa Inoro FM twĩ ngwatanĩro na Jipange na Visasar ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana Gĩkũyũ oi na ũrĩ gũkarĩ nĩ ũranjĩrire ũhoro wa kanini getwatia kang'ei nini na kang'ei igũrũ rĩu kang'ei igũrũ nĩho twenda twarĩrĩria kang'ei igũrũ rĩu twĩ kang'ei igũrũ toirwo gũmakugua ngũĩ mwĩthaga mbarĩ ya ruo nyũmba yake vinge nĩguo mũigua nethaga mbarĩ ya wario agĩtha kũrĩ gĩa Gaturu na ngũra nĩ mũthuri wa Maina kuma kũrĩa Metumi Gĩthembe na namba ndikĩmera no 0720 one 51 14 41 0720 51 14 41 na mũndũ ndagatinde atĩ akĩhũra rĩrĩa buri aratũramba hau rĩu kang'ei nini ngũrũ nĩ arĩkia kũbundithia kang'ei nini rĩu kang'ei nini ngũrũ nĩ kang'ei nini nĩo maroka mwena ũyũ kang'ei ngũrũ ndĩyo tũraria ũhoro wa kang'ei nini ĩno ngũrũ nayo ĩrĩa ngira ndiũtĩte kuma kũrĩ kang'ei nini ĩyo yakora ĩgĩthomithio nĩ Karegeire nini Karegeire nini ĩha igũrũ wao nĩo mena ndebe ya kũmathomithia rĩu makĩmathomithia makamera atĩrĩ tondũ nĩ mũrokire gũtuĩka rĩu kang'ei igũrũ mũmenye nĩ inyuĩ mũgũcoka ikĩrĩti ritũ ithuĩ twathiĩ Nyakenyua nini mũkĩmenyererei gĩthomo kĩa mbere kĩarĩ mũthuri nĩ wa Ndaithatũ kĩrĩa woragia iyo Ndaithatũ Ndaici ithatũ Benjamin nĩguo ndũĩ iyo Ndaici ithatũ igĩragwo kũ Ndaici ithatũ nĩ irĩ muma atĩa tondũ ti ndoro ũguo muma kwa kana muma mũnyitu muma kwa nĩ ũracoka ũgatiga erwo nĩ kũrĩ Ndaithatũ agacoka akerwo atĩrĩrĩ ũmenyerere ciana ici ciaku icio ciarĩte mũndũ nĩ acibundithagia maũndũ na akarora wathe ũrĩa mwana enaguo tondũ ithe ndangĩmenya wathe
wa mundu ucio agaukorwo rĩngĩ gaturu gake kana ũndũ burani ithi akamenyera ku rĩu we mwana ũyũ agĩthiĩ irua-inĩ we nĩwe ũkahũrwo mbara tondũ aragĩthugumana mwena nĩkĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mwana rũthiomi rwake no igue ta aratondoira we nĩwe ũkũmenya mwana ũrĩa kũmũthomithia rũthiomi ũndũ ũrĩa ũngĩ mwana no ahane kaũndũ tena kaũgũ ka kũrora na nĩ kwarĩagwo arĩa mathondekaga kĩ ciana ici nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩ kaũndũ ga kũthomithia ciana mũkinyĩre mĩarĩrie mĩtabarĩre ona mathako ona maũndũ ta ndaĩ na mwana rĩu kũmenya tũmĩthako twitũ tũrwĩmbo atumia akaregeire akang'ei igũrũ nĩho haha ciana nĩwĩraina watoto waterere karũbo kana tũregete kũina Eni akiroka ina rege watata waterere nyumba itu njega watoto waterere ndege shida ito watata waterere ito ne ya ihiga aterere aya eragwo watata waterere eni hari na philosophy hau tondu mwathi ugaga watoto wa mundu wetagwo waterere gutiari gikuyu watoto ni watata aterere wa aterere ni tondu ciana ici ni ndukanu watata ndakiri oro haha rutiga kurakinwo nyimbo ta icio watata waterere ito ne ya ihiga watata waterere ito ne na gecida ito magakeina makaigua wega nene maraina ri gaka kamwe ri okone ta njeri muthoni ri akarekia cirwa goco akanjiriria kura na ithu tukarekereria okone ta Fidelis agatengera na cirwa goco akamunyita agaturehere niguo tondu twi ithiururuko igiri twigecege gitu no mekiao nigetha twakanyita tukarehwo gaitu riu ithako riu ria kunogora mĩĩrĩ muira irio ikimwe na manyeni to niguo cirekirwo nyeni na nĩ hĩndĩ cirekirwo cumbĩrĩ nĩ tũko twanogoka wega ũtukũ kwĩna mweri nja rĩu ihenya rĩu rĩa ciana ithako rĩu atumia arĩa nini nĩo marutaga twana tũrĩa tũnini nĩgetha tũgakora tũrĩa tũgima tũĩ nĩguo na matindaga makĩmaruta mũthenya arĩa angĩ mengũ nyĩmbo ningĩ makarutwo nĩ ciana iria ng'ima nĩ kwandĩra nyũmba cia nyeki nĩ ciarĩ tũndũ ciana gũkũ thutha tũndũ twekagwo na tũkarorwo okorwo nĩ magĩthiĩ rũĩ mĩtugo ya kũrũmithia maũndũ macio nĩ twakiugire na kũrĩa nĩgetha makĩmenya rĩu ũhoro wa Wanjirũ Ndũndũ ona makĩmenya rĩu ningĩ Njũrũri nĩ ndũ mĩĩrĩga igana maya mothe mekagwo kĩrĩra gĩkĩ gĩa gũthomithia ciana mundu ageraga ikiritiru kang'ei nini kang'ei iguru ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi na no tuguthi na mbere no horo wa kang'ei iguru ino tutinarikia njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu na ni ndikamwishavu no kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu bas rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda ihinda rĩrĩ nĩ rĩega twambe tũigue matemo kana tiguo mũthuri hau nĩ ũhoro wa wana twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Kamishina wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ngari cia mĩraa iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu. Akiaria mwena wa Mwea hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, abitha ũcio wa rũhonge rwa wathani wa matũra augĩte maabitha a borithi nĩ mekwambĩka birigiceni ya kũhĩtana na matereba arĩa makoretwo magĩtwarithia ngari cia mĩraa matarĩ na kĩharĩro. Hii barabara yetu ya Embu Makutano najua imekuwa na mara mingi ajali, si ndio? Ajali ambayo sana sana inasababishwa na gari ya miraa, na tumewaonya hawa madereva wa gari ya miraa
tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Maanake tumepoteza watu wengi sana kwa hii barabara kwa sababu ya recklessness ya hao waendeshaji wa gari ya mradi. Na haswa wakati huu ambao tunaelekea tena msimu wa Krismasi, najua pengine wataendesha gari in a reckless manner. Lakini tuko hapa na County Police Commander, tutadeploy police officers at various points along this road kutoka Makutano mpaka PI. Nake kamishina wa kaunti ya Uasin Gishu Edson Nyale ni arutete mukana kuri batoni cia meito iria ikoretwo ikiagagia muingi kaunti-inĩ ĩyo. Akiaria mũciĩ wa Eldoret hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, Nyale augĩte honge ngũrani cia ũgitĩri nĩ ikunyitanĩra kũhĩtana na meito ĩyo. Vikundi ambao vimejiunda hapa na kujiita untouchable groups tumekuja leo, na kikosi hiki tumekuja kamili full swing kwamba tumekuja kuvunja kikundi chochote kile ambacho kinajiita hicho kwamba hakikusiki. Leo tumekuja kuvunja vikundi vyote vile ambavyo vimejiita kwa majina ya kwamba hivyo havikusiki. Hapa tuko na County Police Commander, tuko na County Police Commander. Ihinda-inĩ rĩu nake kamishina wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur augĩte ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ mwena wa Likoni kaunti-inĩ ĩyo ya Mombasa rĩu nĩ irĩkĩtie kũhĩtanwo nacio. Hatuwezi kubali vijana kuturudisha nyuma pale tulipotoka. Na nashukuru vijana wa Kisauni, vijana wa Likoni, hata huko Likoni wale vijana walikuwa wanajihusisha na mambo ya uhalifu, waliweza kujitokeza, wakasarenda, wakasema wataki hiyo tena mambo, walikuja na wazazi wao, tuliongelesha hao na saa hii wameweza kujiunga na mashule zetu za kifundi. Pia ya kwamba nashukuru watu wa ofisa za DCI waliweza kupata wale hasa wanavunja magari ya watu. Wanatoa pesa kwa gari, hasa wanakufuata kutoka bank. Ukirudi unakuta gari imevunjwa, lakini wale wakora wote wameshikwa na tutaendelea kupigana na hao mpaka tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha na Mombasa tuweze kufanya ile tunaita 24-hour economy. Ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Gathũdia mwena wa Tumaini Olkalao ũgĩtongorio nĩ gavana Kĩarie Badirisha na kamishina wa kaunti ĩyo Abdirazak Jardesa. Na gavana Badirisha augĩte kaunti ĩyo nĩ ĩrahagĩra gũkorwo ĩrĩ mũciĩ wa njamba cia wĩyathi ta Dedan Kimathi, General Kiambati na Captain Juma hamwe na njorua cia mahenya ta mũtigairĩ Samuel Kamau wa Wanjirũ. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ kĩharo-inĩ gĩa Gathũdia mwena wa Tumaini Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩeranĩire gwaka thoko cioro cia mũingĩ o hamwe na gĩcukĩro kĩa ngari mwena wa Tumaini kumana na thĩna ũrĩa mũingĩ ũkoretwo naguo. Wale ambao wanakaa hapa aikaria gũkũ tigai kũrega na mĩgũnda, enderiei mũgũnda. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gathoko nĩgetha tweherie andũ harĩa taũni. Ũndũ wa kerĩ nĩ stage nigetha andũ aitũ matikagũthĩrwo haha nĩ ngari. Ũndũ wa gatatũ nĩ public toilet nigetha tũhe andũ a Tumaini heshima. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa augĩte ũici wa mahiũ nĩ ũkoretwo wongererekete na njĩra nene, akĩĩranĩra atĩ maobithaa a ũgitĩri nĩ makũhĩtana na ekinayo hamwe na arĩa makoretwo makinyita itemi harĩ gũtherema kwa ngũĩ cia kĩmũciĩ. Gender based violence ile yale ambayo yameonekana hapa, mimi kama chairman ya county security team, yote ni reality. Kuna watoto wetu wanatiwa mimba, kuna wale ambao wanakunywa pombe kiholela wanaanguka. Hawa ni mashujaa. Kuna ule mzee kila mwara anachapa mke wake, hiyo ni shujaa. Kuna ile kijana, isipokuwa chiefs na polisi wamefanya kazi, anaona hii ng'ombe ni ya maziwa na sisi kama Nyandarua tunatoa maziwa, lakini yeye anaona nyama, anakatakata ng'ombe vibaya, anaenda kuuza. Hiyo ni shujaa yetu. Wabadilike ama wasibadilike, kwa sababu wanaweza kukaa hapa. Unajua sio ati malaika, wanaweza kukaa hapa. Wananchi wamesema wabadilike. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Makĩria ma andũ akũrũ 1,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matugĩtwo na indo itiganĩte ta irio, mathabuni hamwe na mĩrengeti arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmakũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Mashujaa. Akũrũ acio matugirwo nĩ mwonjoria wa gũkũ Nairobi Hezekia Kariuki ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga, kũrĩa matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kũririkanwo na Mashujaa.
Ndaya kama buni nduma na kona ndirali na kona nduma na kasiringi dege tukura. Kama tunde na kona kamera ka tingwe gumbela tukuni. Ngayaro mwika wega aromuri kana. Akethi na mbere na kumwika. One nyumuramo nyiterera. Ngayaro mwika wega aromuri kana mitorere. Na nenguga ne thank you muno. Ni undu omuthe ngurara toro munene muno. Na njuge Kariuki arathimo. Ona riu ndete na magego ni njoe ne kunjekerithia magego. Na thiage namo. Na ngathekaga. Na ngaiga ni wega. Na ni waririkana atimia aya. Amwe matigiro gatene. Toikaraga guo one thabuni one motu mwathani ni mwega na ithuĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Kariuki ũguo ũkĩte kũririkana aciari. Na akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio hĩndĩ ya kũheana indo icio, Kariuki nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa maumagaraga na makona mawega, akĩmoria magacokaga na mũciĩ kũririkana aciari hamwe na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ nĩguo makemathĩra kĩrathimo. Nĩ twendaga ku encourage andũ macoke na mĩciĩ mahote kũririkana aciari tondũ rĩrĩa mũciari mũhũnu kana akomete wega mũciari ũcio nĩ erũrũkaga kĩrathimo na tũtingĩenda bũrũri ũyũ ũtuĩke atĩ no ũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ twathire Nairobi tũkĩriganĩrwo nĩ aciari. Koguo nĩ ũndũ ũmwe wa kuonia andũ macoke na mũciĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkamonia ona ithuĩ tũrathimĩtwo twatũragwo gũkũ gĩcagi. Koguo mũndũ ndakanoge nĩ mwana wake, mũndũ amenye ona kahinda ka mwana wake no karĩ kinya na agakinya ona rĩo no agakena. Rĩrĩ nĩ irita rĩa kanana gũthiũrũrũka tũkĩheanaga mĩrĩngĩti na tuthiaga tũkĩheanaga o itũra. Rĩu Kagio nĩ hĩndĩ ĩrakinyĩrĩirwo rita rĩa kerĩ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugishua. Tago Fantas Kirago, Kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki alie. Ndira Jeroge Generator, kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya Kuma, Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya showa. Ndimagaredi juguna na karibu maigira. Kada dhima, ona ikatumamenya maudu maige. Thank you. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwa herini. Shua. Round 3. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Na Pepsi nwe hehete wega fiu otule nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyuma gare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca rĩrĩa ũrakenera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Cop Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. October ni mweri wa Breast Cancer Awareness Month. Ruri ruria rukoragwo ruheanitwo ni WHO rwa kuonania uhoro wa breast cancer ni ruri rwa hot pink kana pink ria jamu. Mwaka uyu theme marauga atiriri, every story is unique and every journey matters. Thini wa studio twina Dr. Eric Kungu uria ni umwe wa panelist wa CIC Insurance Group aria makoragwo matuhete sponsorship ya tabarira shitu. So Dr. karibu. Asante sana. Na gatho ni guka. Muno. Kiriga kimwe kina uhoro wigi mirigitire ya murimu wa breast cancer ni the treatment plans kana uria mubanga gukorwo mugika. No mbere yo guo ri tareke twambe to understand mithemba ndiraiguire wanjira atiriri hena ER hena PR hena HER2 uguo ni kuga atia. Tweka biopsy niguo tumenye kana hena breast cancer. Test ya mbere gwikwo ikoragwo kumenya kana hena cancer kana hatire na cancer. Tuona hena cancer tugeka additional tests icio cia kurora receptors icio. Twarora ER estrogen receptor, twarora PR progesterone receptor, twarora HER2 HER2 human epidermal growth factor receptor, na twarora kindu gitagwo proliferative index itagwo Ki67 na yukaga as a percentage. So results icio citikoragwo ci complete tutana get biomarkers icio kana immunohistochemistry. Hey, immunohistochemistry ni kugatia Dr. Hungu. Ni the same thing icio biomarkers kumenya receptors icio uria cihana either receptors ciho kana citiriho. Ikiguga mundu ahota gukwira nderirwo ndina ER positive nkio heagwo dawa ici cia hormones kana nderirwo ndina HER2 positive nkio thecagwo cindano ino ya every 3 weeks itagwo targeted therapy kana ukirwo icio ciothe ni citiriho receptors citiriho kio kaigwo mundu akiuga eragwo ena triple negative breast cancer. Na nwekega muno ni guka hau tondu no twende kwirewa tondu na makwina andu aroru breast cancer no merwo uri matiataukithirio ni kuga atia. Tukeri horo igi triple negative turuga atia. Kuga triple negative ni kuga receptors icio ciothe twacirona citironeka ciho. So estrogen receptor ndironeka how in those cells, progesterone na HER2 receptor citironeka. So they are all negative. Na tondu ni markers ithatu nikiretwo triple negative. ER negative, PR negative, HER2 negative. Triple negative. Mwamenya hii tarige muthemba wa cancer wa mundu niguo muku determine treatment plan. Tumenya muthemba ndio tukumenya treatment plan and also uria murimu haria ukinyite ugiuka. Tudahota gukawe na kalamp kanini muno. Most times tuhota kuona ni possible kwa jia na surgery. But sometimes uhota ukora mundu ena kimurimu kinene ikurite kika involve the whole breast, in which case tugantu guthi gwika surgery tutingihota kuruta murimu wothe. Nikio igwaga sometimes tukiga mundu ajie na chemotherapy hau haibete hanyihe niguo tuhote gwika surgery turute murimu wothe. But sometimes onokoroka murimu tikanene kalamp ka utikanene ri depending on those biomarkers
okorwo ni HER2 positive sometimes twahota kuga twajie na chemotherapy tutanathi operation kana sometimes if it's estrogen receptor positive twahota kuga tondu iyo ndikoragwo aggressive muno ri twajie na operation tucoke tuthi na mbere na other treatment. Okay. Uguo no gugutaukithia mithemba itiganite ya uhoro wigie mirigitire ya breast cancer. Dr. Hungu tungigukora ku? No mugore haria Mayfair Center, 4th floor, that's in Upper Hill. Mugienda kujaria no muhurire secretary wa kwa thimu etagwo Wangeshi. Namba ni 0792 383 082. Gatho cia mwanya. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gia Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover yaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance ya ugima wa mwiri na thogora mwega irakurehera urigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nirakurugamirira garama ya mathiko. Wiyandikithie umuthi ugitire kiria kiri kia bata muno hariwe. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambiririe thabari yaku umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wawa irimo na karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa irimo na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Kuma ruciaro rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Wachezaji wanarudi kwa kiwanja. Nobody can stop reggae. No. Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. World police, you false priest. Trying to indoctrinate your people, but give me money. When will this payday be, slave driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now I say something. When will na nilikuwa nimewawarn. Sure. Why is the 666 conception? No.
police. You false priests, trying to indoctrinate your people. But, give me a minute. When will this payday be? Slave driver, when will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now, when will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? Y'all listen to me. My forefather worked down here on this great plantation. Surely didn't get no pay for all their wasted days. Tell us now, when will this payday be, Mr. Slave Driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for all these retired slaves? Lord. Will this payday be Monday? Will this payday be Tuesday? Tell us now. Will this payday be Wednesday? Wednesday can be the working day. Can this payday be Thursday, Ben Johnson Day? Can it be Friday, the regular payday? Will it be Saturday, Saturday being Shoemaker's wife day? I want you to give me that. I want it. No. When will this payday be, slave driver? When will this payday be? Oh, when will this payday be? Takumare umweri twedi guthie na iguru ri andu ni mainaga ici cia payday. Joseph Hills and the Mighty Culture Ndio magia gucina mo itwe kuma mweri twedi no mweri mugwanja-ini kiria when will this payday be? Andu aya arege atina uru by the way ndukamenye to ni ndu wetetele kai matakiri hagwo wega niki matakionekaga mesa andu arege mekaga oguo andu arege mekite oguo by the way andu arege aria andu arege amari moyagirira maisha tani o atiriri andu arege ri ti very materialistic muno makiria ri ti uhotani wao wa kimbeca ni uhotani wao wa kimeikarire kuri witikio wa Rastafarians ndikani uwi Rastafari maugaga atiriri muno makiria ungihota gutuma aria mwena o maikare makenete na mena thayu ri ni uhotanite thini wa thabari ya uturo anyita it is Rastafari is ti very capital ti about them, it is about us as a people. Tondu nonaga atiriri kucia makiri hagwo maka distribute beca ciao na muno tikuriho ni tondu music nyingi yao ri otiga hinde mena concert ri music yao muno ni messaging ni gutuma ndumiriri tita riu ri tariu nona tariu nie tariu nie policy cia maica makwa kiumbe na itiringanaga na cia andu aingiri ni ati muno makeria ti fothi ngumo no goci icio ciothe ndicicetete toro hau ringi no ciuke haria ndi not because I'm trying to find them ndukuri andu mekaga tundu fothire kyo gukuhagiririe no muno ri muno tiku matha muno kari nginya ugateha kuria ini nguria no riri ndungirora aini arege na hip hop makomora ino ndathi na iguru
Mani hip hop mani wona acioka na makari mani. Etagwo show business. Akigwa kiria mani akigwa kiwanja uraigwo kana chopa. Agori ugioka na ki, ugioka na ki. Na ciaraga wonayo ko ugwita ringi nyambo na ndugiuga ni mwene concert tondu umagira matatu haku ukamuona thutha wa tent agitoga ukona aingira agacaba performance kiharo giothe gikauma rukungu na mundu warege ni akumunyira mathaa manana non stop na mukurihite magana matatu kada cia hip hop muko murite ngiri na magana matano igoka ikamwiko maita meri kagwa thank you Nairobi, that is my time. Tell your full performance. Taudalo the performance ya Chris Brown. Chris Brown ni okite kuria South Africa. It was the shortest organized show. No ria ya execute role. Ali na stage igiri. Ila ni stage, ino ni stage. Agacoka riu nigetha akuhiririe ma fans handu ha gwikirirwo maskrini re mani okaga kuria ma fans mari mani na cream okaga wetu gumani na kirini agokero ha muria mugoteire na ne flow ithatu ciake wa jamani na gutire handu furu atarathi agoka mugoteire o mani warora uria shwiwe thondeketwo ri ni ya billions na cia mbeca mani ugacoka ukarora o bururi ucio performance ya like Diube anduri aige o uguo egirite andu kiharo na ni aige na ni egwikira andu kiharo ekire ihurie but he doesn't have anything much na bana ni kuina muringe rwimbo mathaa manana nginya mumwire twaigaria rwimbo riu muthuri ne twaguohora riu ni uguo thie ni gukiire we riu tie kuina rungi akiri thaa 11 thabarine ya uturo uyu ri ni turendo tuko twi cautious muno ni tondu ni turekora ringi na ringi tukimatha maundu o matuhu na tugakorwo ni mutu atengeria kamuno na ringi na ringi magatumaga thayu tukaga thayu kimucie tukaga thayu kimiikarire ni tondu ni tuhitahitanire na maundu matuhu ati ni urenda nyingi gukiro iria ungiigania nginya otunyage aria angi no tunyage andu ndwiko no ugikorwo kirio genuine na ingikiingiha ni njega riu thina ni gutunya andu ugatunya andu nigetha ugie na nginya kindu utarabata no na ingi matuko mathia ri waruthiriria nake mondeki umwe wa kirikaniro akoiga atiriri ni arikitie kuona ni tuhu wake nguo tuhu wa tuhu mwisho-ini no 3/6 wanyita utagigithi kuoika once you understand that korokoro cia gutinda ugititimuka tau ni nditindanagira umwe gutitimuka indo cioka ciuke cioka ni ikungora tondu kiri okuo no ni ndingirara ati hanyume haha ati ngoima ha ngathie nginya Eldoret ati tondu hena mundu hau Eldoret uranjira ni ekuhe 10,000 ndingithi tunaweka mathabu ngithi na matatu ni ona ni ugutigia 8 ni ngutigia 8 itangikonyuma muthii wako uri ndingitinda ngithie kamugicemani kana agiuke kana kindumire ona no riu ri especially riu andu arĩa me space ne ta ici riu turashare ithuĩ mundu ni aratura na space yaku nginya ya kimuciĩ ri igathuka muno ni tondu hinya waku authority yaku ta mwene muciĩ ri it is not there because you are always on the road gwiciria riri I think ukimatha ati utonga in most cases iri no tonga uyu ri uthira okiguo ni mwega anona ningi sometimes it is not even worth it no menye tariu nie ndaragwo tariu unona tariu tagwitu icagi-ini ndaragwo ona nditaragwo ndigatagati ka elite a kimbeca ndaragwo andu a kawaida aria matagaga kindu mangiria no ningi matitigagia ni andu acio turio hau which I really enjoy turio hau wathie duka-ini ri kuo ndugukomba ikomba no uri bageini no tondu yauga nacio ri ni iraregana na gakumi kamutu kau gatigwite ti 70 gero ihindite ona ngari haite icio kamutu kau nitukuria tunine nitukuria nitukuhuna no ningi nitukunina ona it is true
rucio gukaroka gukio ndungi undu ucio ngi mothamaki mau mangi mothe no matuhu mundu angikagia indo itigare ri ni njega ni njega itingikingatuo na itingianangwo it is true no na ningi ungiciaga ndugakiurage mundu na riu ndugutinda ati ukiuraga ati ukiguye motonga watu kiria mathiko ma baba ni maratuthomithirie maundu maingi muno a lot of things ndironire brother agika introduction Oburu kiamba kirugamia mutimia omwe I would have forgotten. Itoni ari gathungu kau gake njaruo muno. Na mutumia uyu wake mukuru ri ni maiganaine nginya kirugamo. Uyu ungi ni muraya kidogo. Ungi ni muraya kidogo na ni mwereru. Ni mwerethi. This is my Nyakiambori. Nigedo atimia riri ugiora maikaranitio hau na alafu miaka eria nayo ri it makes some sense. Yes. Mani ungikona miaka 30 na atumia eri tigori bu nona ningiri ona ndugwa ikona miaka 30 ucoke uhikia atimia eri umwe wa 28 ungo wa 29 ndui mugakora amwe muko muri andu atatu muciĩ wakuru ati murathi ati ni murathi gwikirwo magego muri atatu mumite magego waikitia atimia eri nigetha uyu umwe ri ati mbeu ni getagwo kugarura ki ati ni igaruragwo riu ri essence ya kuhikia atimia eri umwe mukuru mwakura nake ukahikia ungi mwithiri ni nginya mirugire igacenjia ndwona ukarunguragirwo ni spices uri okurire uyu ri arugite mukimo uyu mukuru arugire mukimo na nduma nake uyu ungi munini ri ugakora naguo ri kwina kindu ta ni irio iria very modern kwina brokoli na pizza agakuhega atu riu wahikia atimia rucini ri rucini uyu akurehera matahari akurehera mataha uyu ri uri ongiri agakurehera riri murigo uria waturago witagwo hot dog uria wikiragwo manya muthini agakurehera ucio akurehera baga to ni very modern riu ri wa miruma ri kamira atiriri Asaka gas spicy bona ne kojoraga. Ne gas spicy bona. Gato mangorore. Ne kayengona. Kana gidi moderation. Reuri. Wewe wa miaka 30. Ucoke uhikia atimia eri. Aendio imwe. Wakura ri ukona go yokite na mataha. Uyu ungi ngwaci. You fall freeze. Ni ugatura muno thino. Tondu urahofanirio mwena una marenge na ugindu ndio gutura ina kamwire alkaline ni uraga ka acid tiona kanini kangikuraga urathi guthitanga uyu ungi ukauga aciri na Nyakiambi Anjiro ndahuriria kindu gitwo kimo marigo na mena ndigi amenya uyo kungarurira tondu Anjiro nderagwo we ni unyitaga na ihenya ukona nake athie agakurehera mukimo o ucio no riu hatire marigo ni wa waru na marenge nikiona mundu aikara ri riu akihikia mutumia ungi mwirethi heka undu atumia eri metagwo ati atumia cieri meka undu metanaga ati uyu one ilikuwa ri ya konjora na marigo ma kiganda ale kiganda gwakia mani uyu agatiga kurehe kiganda akarehe mbu no marigo ati change yagia ona mutimia mwithi wagirire wono uyu ungi gukwethamba na karairi wathi kuri ungi ugethamba na shawa kana uyu mukuru ri ni umuthondekeire nginya shawa wona wathi guo mwithi ri ugethambira kabethi tabu-ini nona riu ugatoboka kabathi tabu gakiigua mwako ukaigua mwako ureta no ri haria njoka uga engwethamba ukona uyu kana mai na kira ya shuma uyu ngira ya plastic When will this payday be?
It's because of that variety. By the way, turonire riri yaronanirie atumia ake na nĩ okay, especially na miaka yake ri. There is absolutely no harm. Na saidi chiki mutigaje. Ndaramaanisha riri. Ndaramaanisha mutumia wake wa kerĩ rĩ tu aku embrace mawaganu make. Aca. Abana nĩ mũkũrĩru nĩ mũkĩrũku. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ mũkũrũku ũyũ Odinga rĩ ena mĩaka around 82. Nĩ mũkĩrũku rĩu matukũ make mawaganu. Matukũ ma atumia rĩu arĩa ũngĩkorwo nao awaganu rĩ nĩ akuma mĩaka 30 nginya mĩaka kĩndũ 45. It is true. But the moment wahutia 50 na kũu rĩ ona nĩ ũhũahũĩte ndũrĩ na korokoro icio niko na tukire kiria nao saidi chiki mwathi mathiko-inĩ rĩ kũu mombĩtwo rĩ tigai kũdimandia atĩ mũ introduce ũguo mũronire kwao buru. Hapana, nĩ bado ikarai una kũrĩa thutha arata mathiko mau ngoma tigũkuhĩrĩirie rĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ ako mũtiroyaine na mbura ĩno yakwa rĩ wacha kukunja ikarona kũu nĩ tũrĩcemania. The taller I become, the farther you take my rights away, the faster I will run. You can deny me, you can decide to turn your face away. No matter, 'cause there's something inside so strong. I know that I can make it, though you're doing me wrong, so wrong. Thought that my pride was gone, oh no. There's something inside so strong, whoa, whoa. Something inside so strong. You refuse to hear my voice, the louder I will sing. You hide behind walls of Jericho, your lies will come tumbling. Deny my place in time, you squander wealth that's mine. My light shine so brightly it will blind you, because there's something inside so strong. I know that I can make it, though you're doing me wrong, so wrong. You thought that my pride was gone, oh no. There's something inside so strong, whoa, whoa, whoa. Something inside so strong. Brothers and sisters, when they insist we're just not good enough, well, we know better. Just look them in the eyes and say, we're gonna do it anyway. We're gonna do it anyway. We're gonna do it anyway. Something inside so strong.
Wanjerikare mbembe iriko icio handite. Ha kiro faida theri ugutara. Na niguo ciakwa itoretio ni riua. Nina ndiye kana nigugetha kindu. Nie ngoretwo ngihanda mbegu cia mbembe cia kuma Seedco. Na o kimera ngethaga makiria ma ngunia 30 harĩ ĩka. Nie ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Ati Seedco. Na mbegu cio ingi ciona ku. Irakionekana Agrovet-inĩ ciothe. Una Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793 799 104 kana Kimani 0722 668 303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Rĩu ndagĩka 14 itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkorwo thikĩrĩria nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Miriam Wanjiru. Nimesalimika sana. Amesema kusalimu sana. Na wacoka wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Adimiro King'ori wa Magumu. Ndageithĩka mũno. Anjĩrire nĩ mũthekania by the way. Adimiro. Anjĩrire nĩ mũthekania. Na akĩnjĩra ni aringite ikiro iria cietagwo cia expert levels. Oh, wow. Arangegia muno ndiramuĩ ũguo. Ona ni anga ndimuĩ ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ. Ni ũhoro ũkĩrĩ mũnene. Kĩu nĩ kĩhoro kĩega. Nĩ tondũ nĩo andũ arĩa megũgĩcoka makĩoerera ithuĩ ona twagĩkũra. Adimiro nĩ akuerera ithuĩ twakũra. Ithuĩ Adimiro ngatwĩkũra o rĩmwe. Nĩo mekuerera ihinda rĩrĩ twĩkuo. Ihinda rĩrĩ twĩkuo nĩ ithuĩ tũrĩ kuo ithuothe. Ithuĩ tũrĩ kuo. Mũndũ ũkoera ithuĩ twakũra-rĩ. Probably kĩndũ grade K 6 hau ũguo na ũngiuga no mũndũ tuge wĩ university kana college rĩ twĩ hamwe tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe tũgakorwo hamwe. Akĩnjĩra ngũgeithie na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ John Kimani akoragwo kũrĩa Nyambarĩ. Wageithio nĩ Njũgũna wa Kaburo. Nĩ Njũgũna wa Kaburo. Nĩ ũcio. Ndũĩ Njũgũna wa Kaburo. Njũgũna wa Kaburo no ahareheta ũkariũa nĩ mũthuri mũrata wakwa. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ageithio nĩ Mary Njoroge. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni. Ndageithĩka. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Ageithio nĩ Mwangangi Musili. Nĩ ndageithĩka arĩ Taikuru. Kũria nĩ atĩa mũndũ. Ũmũthĩ rĩ ndũĩ mambura makiuma mwena ũcio wa nakũu Ikamba-inĩ. Mama Gĩtui. Mauma Kitui. Andũ a Kitui nĩ akenu. Na njamba ĩkũinaga ĩtagwo atĩ ĩyo. Arĩ njamba ĩraina na ndaigua ĩinaga gospel. Thĩna nĩ ũine ũguo tondũ president arĩ kuo. Thaa igĩrĩ cia ũtukũ wehurũkĩre.
Nĩ ũndũ wa kahare akuiria gĩetha ngumo. Nĩ wa kahare. Inirie kongo wa kahare ta mwite biũ. Wa kahare akona nguo igũtemba temba. Gũtemba temba nĩ atĩa? Ona akĩinagĩrwo nĩ tũirĩtu. Akerwo wakahare ole nguo igũtemba temba na rĩa igĩkũringa mego mwarĩ ndoria kairĩtu rĩ hĩndĩ ĩmwe tene mũno rĩ kwarĩ tũirĩtu tita rĩu tũirĩtu tũkĩrwo tũkarire kũrira nĩ atĩa? Kũrira mwere wao, kũrira mwere nĩ kũgiria nyamũ itikaingĩre thĩiniĩ. Itikaingĩre kũrira ũguo. Rĩu rĩ nĩ twarĩ nyamũ yetagwo Botira. Botira nĩyo yariraga. Botira nĩ ndũĩ? Botira nĩ mũkwa wa rũa ũkaũrinda maĩ-inĩ ũkawĩka atĩrĩ kagamba na hinya muno. Kaundu karia uthiaga uguo ukahana ta wecutha. Ni ugambaga muhindo ri. Nona muhindo wa mburi. Mburi cingiurirwo nja ri. Muhindo wa mburi. Uthie utue kuriba uguo ri. Ni uhuraga Botira icio. Ni uhuraga Botira. Na wona mamu wanyu megito. Ndiga kinyo ni ndiho. Ndiho cia rurua. Oneho. Riu tuire tukirwa atiri. Oya Botira. Mukariria wa kahare. Wa kahare ni muthemba wa nyamu iriku? Ni muthemba wa squirrel. Ahana atia ta mwite? Ota squirrel. No ni aikaragira muting'we wake. Rangi ni ta kafia kana ngara. Ka brown kana greyish. Grace. Kane kali muting'o yo munene. Kare ya nguku. Kamucoroge. Kiu ni kiihu kia mucoroge. Riu kau kariaga greens. Eta wa kahare. Kariaga serious. Serious. Okay. Ni wende tumakirwa atiri. Kariaga tundagira uko makaihura uguo. Kau gatundagira getagwo riri. Getagwo gasquirrel. Getagwo atia na Gikuyu gasquirrel. Gaturu. Getagwo gaturu. Good. Okay. Gaturu niko kau. No riu gaka ni kanena nene getagwo wa kahare. Wa kahare. Wa kahare kana wa kahare. Andũ mageta wa kahare, kino mageta wa kahare niko kau. Oneho. Riu ri ni gekaga tundu uguo. Tumanagi. Tumanagi gutaja kichani kuna geka uguo. Gakaiya kindu. Ukona karuga mana tuguru twa mbere. Gata thutha. Ekalo uguo ukona karuga mana twa thutha ko twa mbere uguo. Ukona koya twa mbere na twa thutha gagaikarira mutingo yo uguo kauhandite. Gakware. Ukona geka uguo. Ika acrobat. Riu na inyuĩ mugakerorera. Riu akahare ri. Na tutuire tutukirwa ati ithi mukarire Botira. Muthimurire. Aone. Murire kwa. Tuhare tu tutikare go tuingire. Akahare mutikare ingire mugundu. Wakahare ri ni tuingi. Ni ta 10. Magicagura kamwe. Weri. Uthie. Wenerie iritu makurore. Ikengo toko. Tuiyage ki. Mugunda na ithire tukurehera mundu gudi. Ya irio. Riu ukurihwo entertainment. Bakare gagĩka tũndũ harĩa kawakahare kau rĩ nĩ twana gũkũ ũguo Kĩrĩnyaga tuhare tũtũ wakahare kau gagĩthi gakĩambia hau ruru gakĩona tũirĩtu tũtirakarora gagĩũka gakĩririkana rwĩmbo mainaga rĩu wakahare mainaga marĩa nini gakĩambĩrĩria wakahare ole nguo igũtemba temba na iria ingĩ ikũringa mego mwarĩ ndoria ndoria nĩ ndora ndora ĩndũ igua kaumĩte Kĩrĩnyaga wakahare kaumĩte mwena ũrĩkũ kaumĩte Kĩrĩnyaga kairĩtu kamwe rĩ gagĩkaroria mau nĩ matukũ marĩa nyamũ ciaragia ni ndiambĩrĩirio harĩa ndiambĩrĩirie ndakwĩra hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ tene nĩ rĩtwa rĩa mũndũ tene nĩ rĩtwa rĩa mũndũ nĩwe warĩ mbere ya rĩrĩ ya ndemi na mathathi metagwo tene mũndũ ũrĩa wa tene biũ rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩ etagwo tene oneho nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ hĩndĩ ĩyo ya tene nĩkĩo igua hĩndĩ nĩ matukũ ma mũndũ ũcio etagwo tene nĩtwa rĩo igua hĩndĩ ya ndemi na mathathi ũguo rĩu hĩndĩ ya tene nĩrĩo wakahare nĩ ta kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya kwarĩ wa iregi one kana hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩu nĩ toguo haya rĩu rĩo nĩ tene akĩina rĩngĩ wakahare ũrĩ na wairĩtu makerana haya ine tũtũ twakahare twĩngĩ tũkĩingĩra mũgũnda
tukiria nako gaka no karaina wakahare ore nguo igutemba temba na iria ingĩ ikũringa mego mwari ndoria nĩtuo tũrĩa tũngĩ no tũraiya tuire tũkĩinĩrwo mũgũnda ũgĩthira irio gaka gagĩũka gakĩneo share yakwa ya entertainment tũthiĩ karũgano gakwa gathirĩrwo hau haya gatie na life lesson karũgano kau karaturuta atĩa katuruta atĩa ati ndienda wambe ũnjĩrie rĩwe tondũ wenda rũgano karaturuta atĩa karũgano kau karaturuta atĩrĩrĩ wainirwo nĩ wakahare ndũkehũre ũndũ ũngĩ karũgano kau karaturuta atĩa wakahare nĩ karĩaga irio maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Raila Odinga gũthiĩ na mbere na gũtũgĩrio nginyagia gĩkuũ-inĩ gĩake. Mambura ma mashujaa ma mwaka ũyũ kũrongoreria kũririkana mũtigairĩ Raila Odinga na aciari gũthingatwo mamenyerere ciana ciao hĩndĩ ĩno mathukuru marĩkĩtie kũhingwo. Icio nĩ tũkaitenderia rũciũ Topical Tuesday. Yes. Tondũ mathukuru nĩ makũhingwo up to about 70 something days. Na nĩ ihinda iraihu. It's a very long time. Tũkarongoria icio rũciũ. No macio na mangĩ maingĩ ino rohwa-inĩ thaa ĩmwe na Chef Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre orĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩwe. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraugire tũrore ũhoro wa indo iria twĩragwo twĩhake rĩ, Jojoba Oils ici nacio ikoragwo irĩ irĩkũ? Ũtiganu wayo na maguta ma argan ikoragwo arĩ ũrĩkũ? Ĩno ĩtuĩkaga nĩ njega mũno na mawega mayo mathiaga o makĩongererekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrahaka njuĩrĩ maguta mena kĩndũ kĩu kĩretwo Jojoba Oils. Ĩtuĩkaga ĩhana maguta marĩa makoragwo scalp-inĩ ya mũndũ, kwoguo ona rĩrĩa wamĩhaka ithiaga itonyanĩte wega, kwoguo ĩgatũma njuĩrĩ yaku to kũrura na igũrũ nginya na thĩiniĩ njuĩrĩ ĩyo nĩ yathondekwo nĩ Jojoba Oils. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo nipigwe pingo niwekwe tiagas niwekwe tiagas. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwaherini.
ngai agocagĩrwo. Mugikuyu kwaya haruritagwo Maitũ Maria na ndero ate nĩ mũndũ gwĩtwo Alice Shiwa Ihenya ati shosho wao ule wĩtagwo Alice Nderito sister yake wĩtagwo Mary Wangari Gichuki ni ahurukite. Pole sana Alice. Sister ya shosho wao. Pole sana. Pole sana kwa hiyo familia. Na ginya shosho wao Alice Nderito yatuthikagiriria muno. Pole sana kwake, si ndio? Ni macokwo ni thayo. That is right. Riu ri ndikiuka tukire na undu ungi muthuri. Ni ndire na undu ungi. Onehu. No tucokeirie muthikiriria ngatho muno. Asante sana. Nĩguo gĩikarania na ithuĩ Ngai atukinyaniria nĩ tugacemania o haha muthenya wa rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Tũrainũka kũ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ atimia aitũ amu mũhuko ti kwega amu ti kũhoreru na gũtirĩ thayũ na rĩrĩ tirĩ rĩa kweragwo gwĩ thayũ. Rĩu gĩna mahinda mega twĩnane mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Raila Odinga no athiĩte na mbere na gũtogerio nginyagia gĩkuũ-inĩ gĩake. Mambura ma macunjaa ma mwaka ũyũ marongoreirie kũririkana mũtigaire Raila Odinga, na aciari nĩ mathingatĩtwo mamenyerere ciana ciao mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru marĩkĩtie kũhingwo. Posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Tuweze kuwachunga wasiweze kuingia madawa ya kulevya, tuweze kuwachunga wasiweze kunajisiwa, tuweze kuwachunga wasiweze kupatwa na dhara yoyote. Kitui, kaunti wapi vigelegele? Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ atugĩte ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigaire Raila Odinga na ngoga ya igũrũ makĩria ya Chief of the Order of the Golden Heart
nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ kũrũĩrĩra mwathanĩre mwega na wĩna waragania gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na Ruto atugire Raila hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Mashujaa marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Kitui mũthenya ũmwe tu thutha wake kũhurũkio kwao mũciĩ mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Mwandĩkitũ Theuru wa Mbogo nĩ aratarĩria. Arita njĩra ĩmwe ya gũtuga wĩrutĩri wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro na Prime Minister wa tene wa kerĩ wa bũrũri mũtigairĩ Raila Odinga. President William Ruto nĩ amũtugĩte na ngoga ya Chief of the Golden Heart ĩrĩa nĩyo ngoga nene ĩrĩa ĩtugagwo mũndũ o wothe gũkũ bũrũri-inĩ na gũtuĩka mũndũ wa gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ kwamũkĩra ngoga ĩyo. William Ruto akiuga wĩrutĩri wa Raila Odinga harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na mwathanĩre mwega gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩ mamwe marĩa matũmĩte atugwo ona thengia wa gũkorwo ahurũkĩte. And through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo augĩte ngoga ĩno ĩheagwo andũ atũgĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ hamwe nao arĩ ma president. Ĩheagwo ma president. Mũndũ atuĩka president ũguo ĩyo nĩyo ngoga ĩrĩa amũkagĩra. President ona arĩa manakona hau kabere manahe ma president a bũrũri ũngĩ rĩrĩa mokĩte icera. Tareu Princess Aga Khan rĩrĩa erĩga icera onake nĩ aheirwo ĩyo nĩ president. Arĩa manacera na kũu mbere ta Obama ona no maheagwo. Arĩ njĩra ya kũmũtũgĩria na kũmuonia nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene biũ bũrũri wa Kenya ũngĩhe mũgeni ũcerete bũrũri wa Kenya. No Wahome nĩ atarĩirie atĩ to president a Kenya mahetwo ngoga ĩno akiuga nĩguo gũtuga amabũrũri mangĩ arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ. President no amatuge na ngoga ĩno. Ũndũ wa wĩrutĩri wake ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga Raila nĩ erutĩire nĩ makũmũtũgĩria ona ahurũkĩte amũhe ngoga ĩyo ĩrĩa ĩngĩheo mũndũ ũrĩa mũtĩku mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ta president kana mũtongoria wa bũrũri ũngĩ ta president kana prime minister acerete bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa amaheaga. Hau kabere arĩa manamũkĩra ngoga ĩno matarĩ a Kenya nĩ president wa tene wa Liberia Ellen Sirleaf Johnson mwaka wa 2015, Aga Khan wa gatano ũrĩa ũrarĩ president wa bengi ya Africa Akiwumi Adesina, president wa Uganda Yoweri Museveni gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa manacera gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. President William Ruto nĩ aranĩire tabarĩra kĩheri cia ũthii wa na mbere mwena wa Ikamba-inĩ. Akĩaria taũni-inĩ ya Kitui hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa, Ruto nĩ amenereirie ũteti wa Mũkuna Rũmena akiuga nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũnene na gũtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. Na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, Ruto ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gũtabania icera rĩa thikũ ithano mwena ũcio wa Ikamba-inĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Kitui hoye! Thutha wa kũrũgamia mĩhang'o yake ya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga, wendo na ũteti wa ũthii wa na mbere ũgĩthamaka na njĩra nene Ikamba-inĩ hĩndĩ ya thigũkũ ya Mashujaa. Ninawapenda sana. Kĩmwe gĩa kĩranĩro kĩa mbere icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithano mwena ũcio arĩ kũnina ũkĩa. Maneno ya zamani ya kusema sijui bomwe sijui betwe Ukambani ikabaki nyuma haitatendeka tena. Hakuna umaskini itabaki hapa Ukambani. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ amenereirie ũteti wa Rũmena na ũkabira arĩ gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na wagi wa ũthii wa na mbere matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Siasa ya zamani ya ubaguzi, siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila ndio imetuletea hasara ya sehemu zingine za Kenya kuachwa nyuma kwa sababu ya siasa duni ya kubagua wananchi wengine. Kwa vyovyote hii Ukambani haitawachwa nyuma tena. Ona thengia wa gũkorwo atĩ rita rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri kwĩranĩra atĩ thabarĩ cia ũthii wa na mbere nĩcio kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, augĩte thirikari ya Kenya Kwanza no ĩgũthiĩ na mbere na kuoha thabarĩ cia ũkũria matũra-inĩ matiganĩte, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhingia ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Wiki mbili zijazo mimi nitakuwa hapa na nitakuwa hapa makusudi kwa sababu Ukambani kwa siku nyingi imewachwa nyuma. Icera rĩake rĩhoketwo gũtwarithia na mbere ndereti ya ũthii wa na mbere kũgerera kũrekererio na kũrugũrio kwa waki wa iharo nĩgetha gũkũria iheo na mathako. Hii stadium tumeweka hapa milioni 750 tujenge hii stadium na bado haijakamilika. Nitakuja kufungua rasmi ikiwa imekamilika.
Pia tujenge stadium kama hii pale Machakos, pale Wote, pale Makueni. Kurekererio na kuhingũrwo gwa kĩharo kĩa ndege kaunti-inĩ ya Kitui gũkĩhokwo gũkũria wonjoria wa Ikamba-inĩ. Hapa vile vile tumejenga uwanja wa ndege. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo uwanja haijakamilika. Bado tutajenga terminal building. Tunataka hiyo uwanja ikae kama viwanja zingine za ndege sehemu zote za Kenya. Mũtongoria wa bũrũri akwaragia agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa na kũrĩa Kenya 186 matugirwo nĩ wĩrutĩri wao gũkũria bũrũri. Nawaambia watu wa Kitui asanteni sana. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na President William Ruto nĩ atarĩirie mũbango ũrĩa arĩ naguo wa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, iganda nyingĩ hamwe na tabarĩra nyingĩ cia kũhũra wonjoria njeki. President anĩrĩirie ũhoro ũcio akĩaria kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ ya mambura ma mashujaa ta ũrĩa Mũrĩkĩtũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Kitui, kaunti wapi vigelegele? Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akorirwo akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũbangĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kuona ũtinakorwo ũkĩgũra irio kuma nja ya bũrũri. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri akiuga kwĩna mũbango wa gũkorwo gũkĩenjio ndemu 50 o bamwe na kũiga makĩria ya eka milioni 2 iria ikoragwo ikĩbũrwo maĩ gwa kavinda ka mĩaka 10 nĩgetha bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩendia irio kuma nja ya bũrũri. We cannot speak of prosperity while spending over 500 billion shillings every year importing food into Kenya, including maize, importing wheat, rice, sugar, edible oil, among many. This is not just an economic burden to us. It is a threat to our sovereignty. Akĩarĩria ciĩgiĩ iganda nĩ akorirwo akiuga ivinda rĩkinyu Kenya ĩkoragwo ĩgĩthondekera indo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ akiuga kuna iganda mwena wa Sagana, mwena wa Thika, Eldoret, Busia o bamwe na mwena wa Kisumu. Everything Kenya produces must be processed in Kenya. Tea must leave Kenya not as raw leaves but as packaged excellent tea. Coffee not as cherries but as a premium blend for international markets. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga nĩ gũkorwo akĩgacĩria ciĩgiĩ thitima kuma megawati 2,300 nginyagia megawati 10,000. Gũkũ akiuga ona ũboro wa barabara nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o bamwe na reri gũkũ bũrũri-inĩ. To some, these projects may seem too ambitious, even out of reach. But this is precisely where bold, visionary, and heroic leadership comes into play, the kind that Raila Odinga embodied. Kiribotera Inoro FM, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Aciari nĩ moretio mekĩrĩre kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo rũtha rũnene nĩguo gũcigitĩra kumana na mogwati maingĩ marĩa makoragwo macikũrĩire maitho. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ maabitha rũhonge rwa wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mashujaa igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Embolbol Kajiado ya rũgongo, mũnini wa kamishona mwena ũyũ Yusuf Mohamed aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari kũmenyerera ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ marorete rũtha nĩguo matikeingĩranie na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na njohi thumu. Yetu kuna msimu wa mitihani, so tunaombea vijana wetu wa mafanikio mema, na vile vile ni msimu wa shule zimefungwa. Wale hawako kwenye mtihani sasa wako nyumbani. Sasa sisi wazazi na sisi wadau wote tuko huku nje. Tafadhali tushirikiane kuchunga hawa watoto wetu walioko nje wasiweze kwenda na maji. Tuweze kuwachunga wasiweze kuingia madawa ya kulevya, tuweze kuwachunga wasiweze kunajisiwa, tuweze kuwachunga wasiweze kupatwa na dhara yoyote. Tukitembea pamoja itakuwa rahisi. Yani si kazi ya bwana hospidi ama watu wa security peke yake, bali ni kazi ya kila mmoja wetu. So tunaomba na tunaweka kilio kwenu kwamba tushirikiane kuhakikisha watoto wetu watakuwa salama katika muhula huu shule zimefungwa. Ihinda-inĩ rĩu Samuel Mushiri, abitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, ahinyĩrĩirie bata wa kũiga thayũ
Nao mbeũ njĩthĩ no mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Tuweke amani. Chochote ambacho ilitokea hivi majuzi, tunaomba tu Mungu wakati tuna gear up for election. It is my humble prayer that kwamba sisi wote tutaweka amani. Ambia mtu tu nitaweka amani. Bila amani hatutafanya biashara, bila amani hatutaweza kuwa na maendeleo. Mimi ombi langu kwa nyinyi Gen Z ni muende pale juu kwa DCC, mchukue kura yenyu, mregister. That is the only way we recognize you as our future shujaa. Ngiribotera Inoro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo getwo Wacuka wa Kiarie. Kamishina wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso ni arutite mukana mororo kuri ngari cia mira iria ikoretwo igicungerera mitino miingi barabara-ini ya kuma Mwea guthie Embu. Akiaria mwena wa Mwea hindi ya mambura ma Mashujaa, abitha ucio wa ruhonge rwa wathani wa matura augite maabitha a borithi ni mekwambika birigiceni ya kuhitana na matereba aria makoretwo magitwarithia ngari cia mira matari na kihariro. Hii barabara yetu ya Embu Makutano unajua imekuwa na mara mingi ajali, si ndio? Ajali ambayo sana sana inasababishwa na gari ya miraa, na tumewaonya hawa madereva wa gari ya miraa. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hawa madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Maana tumepoteza watu wengi sana kwa hii barabara kwa sababu ya recklessness ya hawa waendeshaji wa gari ya miraa. Na haswa wakati huu ambao tunaelekea tena msimu wa Krismasi, najua pengine wataendesha gari in a reckless manner. Lakini tuko hapa na County Police Commander, tutadeploy police officers at various points along this road kutoka Makutano mpaka PI. Nake kamishina wa kaunti ya Uasin Gishu Dagitari Edson Nyale ni arutite mukana kuri batoni cia meito iria ikoretwo ikiagagia muingi kaunti-ini akiaria mucini wa Eldoret hindi ya mambura ma Mashujaa. Nyale ugite honge ngurani cia ugiteri ni ikunyitanira kuhitana na meito iyo. Vikundi ambao vimejiunda hapa na kujiita untouchable groups tumekuja leo, na kikosi hiki tumekuja kamili full swing kwamba tumekuja kuvunja kikundi chochote kile ambacho kinajiita hicho kwamba hakikusiki. Leo tumekuja kuvunja vikundi vyote vile ambavyo vimejiita kwa majina ya kwamba hivyo havikusiki. Hapa tuko na County Police Commander, tuko na County Police Commander. Ihinda-inĩ riu nake kamishina wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur augite ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria muingi mwena wa Likoni riu ni ireketie kuhitanwo nacio. Hatuwezi kubali vijana kuturudisha nyuma pale tulipotoka. Na nashukuru vijana wa Kisauni, vijana wa Likoni, hata huko Likoni wale vijana walikuwa wanajihusisha na mambo ya uhalifu, waliweza kujitokeza, wakasarenda, wakasema wataki hiyo tena mambo, walikuja na wazazi wao, tuliongelesha hao, na saa hii wameweza kujiunga na mashule zetu za kifundi. Pia ya kwamba nashukuru watu wa ofisa za DCI waliweza kupata wale wa sawa wanavunja magari ya watu. Wanatoa pesa kwa gari, hasa wanakufuata kutoka bank. Ukirudi unakuta gari imevunjwa, lakini wale wakora wote wameshikwa, na tutaendelea kupigana na hao mpaka tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha na Mombasa tuweze kufanya ile tunaita 24-hour economy. Ukungwiri wa muthe wa Mashujaa kaunti ya Nyandarua utafanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Gathondia mwena wa Tumaini Olkalau ũgĩtongorio nĩ gavana wa kaunti Kiarie Badirisha na kamishina wa kaunti Abdirazak Jardesa. Na gavana Badirisha ugite kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrahagĩra gũkorwo ĩrĩ mũciĩ wa njamba cia wĩyathi ta Dedan Kimathi, General Kiambati na Captain Juma hamwe na njorua cia mahenya ta mũtigairĩ Samuel Kamau wa Wanjiru. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hindi ya ukungwiri wa thigũkũ kĩharo-inĩ gĩa Gathondia mwena wa Tumaini Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha nĩeranĩire gwaka thoko cioro cia mũingĩ hamwe na gĩcukĩro kĩa ngari mwena wa Tumaini kumana na thĩna ũrĩa mũingĩ ũkoretwo naguo. Wale ambao wanakaa hapa aikaria gũkũ tigai kũrega na mĩgũnda, enderiei mũgũnda. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gathoko nĩgetha tweherie andũ harĩa taũni. Ũndũ wa kerĩ nĩ stage nĩgetha andũ aitũ matikagũthĩrwo haha nĩ ngari. Ũndũ wa gatatũ nĩ public toilets nĩgetha tũhe andũ a Tumaini heshima. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa augĩte ũici wa mahiũ nĩ ũkoretwo wongererekete na njĩra nene, akĩĩranĩra atĩ maobitha a ũgitĩri nĩ makũhĩtana na ekinayo hamwe na arĩa makoretwo makĩnyita itemi harĩ gũtherema kwa ngũĩ cia kĩmũciĩ. Gender based violence ile yale ambayo yameonekana hapa, mimi kama chairman ya county security team
yote ni reality. Kuna watoto wetu wanatiwa mimba. Kuna wale ambao wanakunywa pombe kiholela wanaanguka. Hawa ni mashujaa. Kuna ule mzee kila mwara anachapa mke wake, hiyo ni shujaa. Kuna ile kijana, isipokuwa chiefs na polisi wamefanya kazi, anaona hii ng'ombe ni ya maziwa, na sisi kama Nyandarua tunatoa maziwa, lakini yeye anaona nyama, anakatakata ng'ombe vibaya, anaenda kuuza. Hiyo ni shujaa yetu. Wabadilike ama wasibadilike, kwa sababu wanaweza kukaa hapa. Unajua sio ati malaika, wanaweza kukaa hapa. Wananchi wamesema wabadilike. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria ma andũ akũrũ 1,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matugirwo na indo itiganĩte ta irio, mathabuni hamwe na mĩrengeti arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmakũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mashujaa. Akũrũ acio matugirwo nĩ mwonjoria wa gũkũ Nairobi Hezekiah Kariuki ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga, kũrĩa matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kũririkanwo na mashujaa. Ndageka thabuni nduma nako na ndirari na kona nduma na ciringi ndegeti kugura kamutunde nako na kamuranga tigwegumbira ngayaro mwika wega aromuririkana akethi na mbere na kumwika onenye muramunyitirira ngayaro mwika wega aromuririkana miturire-ini na nenguga ne thank you muno ni undu umuthi ngurara toro munene muno na njuge Kariuki arathimo ona riu ndite na magego nenjoe ne kunjikirithia magego na thiage namo na ngathekaga na ngaiga ni wega na ni waririkana atimia aya amwe matigiro gatene toikaraga ũguo one thabuni one motu mwathani nĩ mwega na ithuĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Kariuki ũguo ũkĩte kũririkana aciari. Na akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio hĩndĩ ya kũheana indo icio, Kariuki nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa maumagaraga na makona mawega, akĩmoria magacokaga na mũciĩ kũririkana aciari hamwe na andũ angĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ nĩguo makemathĩra kĩrathimo. Nĩ twendaga ku encourage andũ macoke na mĩciĩ mahote kũririkana aciari, tondũ rĩrĩa mũciari mũhũnu kana akomete wega, mũciari ũcio nĩ erũrũkaga kĩrathimo, na tũtingĩenda bũrũri ũyũ ũtuĩke atĩ no ũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ twathire Nairobi tũkĩriganĩrwo nĩ aciari. Koguo nĩ ũndũ ũmwe wa kuonia andũ macoke na mũciĩ, na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkamonia ona ithuĩ tũrathimetwo twatũragwo gũkũ gĩcagi, koguo mũndũ ndakanoge nĩ mwana wake, mũndũ amenye ona kahinda ka mwana wake no karĩ kinya na agakinya ona rĩo no agakena. Rĩrĩ nĩ irita rĩa kanana gũthiũrũrũka tũkĩheanaga mĩrĩngĩti na tuthiaga tũkĩheanaga o itũra. Rĩu Kagio nĩ hĩndĩ ĩrakinyĩrĩirwo rita rĩa kerĩ. Na tũrĩ o kũu Kirinyaga, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira wa Thayũ nĩ acakaĩte mathĩna marĩa arĩmi a mũcere makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa kwaga maĩ ma kũigana mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Kabinga augĩte ona thengia gũkorwo thirikari nene nĩ yakire ndemu ya Thiba ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere mwena ũcio, mĩtaro ya kũruta maĩ ndemu-inĩ ĩyo kũmatwara mĩgũnda-inĩ ya mũcere ndĩrĩ yakwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra arĩmi kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ. Ama noguo no acakaĩte gũthũka gwa barabara nyingĩ iria cihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena ũcio. Kuria Mwea nĩ hĩndĩ rĩu mũcere ũragĩkũra na ũrakũra na thĩna mũingĩ mũno, tondũ maĩ marĩa twatanyaga nĩ mekũingĩhia maĩ thĩinĩ wa Mwea ma kuma Thiva Dam matirĩ mahota gũka wega. Thirikari nĩ yaremirwo nĩ gũtũrĩkĩria kanaro cia kũrehe maĩ. Mũcere ũrakũra na njĩra ĩna ruo mũno, arĩmi aitũ nĩ marathĩnĩka mũno, angĩ mararaga ũtukũ magethana na tũmaĩ tũrĩa tũnini tũngĩoneka, na tũgakĩigua ruo mũno tondũ ũguo tiguo twendaga. Makiuga nĩ kũgetha ningĩ gũgũkorwo kwaura, ningĩ barabara iria twabangĩte na Uhuru rĩ gũthondekwo ciothe rĩu ningĩ ituĩke ningĩ Kĩgio. Tũteaga mbeca hakuhĩ mirioni 300 nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, ciataranio ciothe makĩria ya 300 million. Tũnyoni natuo tũkarĩa another 250 million. Ndinoho nacio igoka na ciũra, nacio ikarĩa mũcere hakuhĩ mirioni 200. Mũrĩmi rĩu no tũmwĩtire mũthĩni wa Ngai. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. We foodie
wi mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mugambo wa murimi ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndanire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako ko no aike mo geia uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengu wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga.